Ingiuga andu agency tondu oneo marakoretwo matari ringi na ibande cia gukana thurana na tondu ni murenda gukana tua matua maria mukakorwo mukienda gutua 2027 the only time ungehota gutua matua macio ni wina kura yaku niyo mugambo waku ukira thiokoe kura nigetha ukahota gutua itua riu uturite wiririirie gutua 2027. Mbeũ njithi ya Athika makiuga ni mehaririirie gugatua matua ma bata thiini wa ithurano nene ciongite na ni ihinda ritu ta mbeũ njithi tumire na twiyandikithie kuoya kura noyo njira ya haki ambayo tungirugama nayo na twiyonanie nayo na njira iria ina uma thiini wa maugaruruku maria tungienda thiini wa bururi ni turenda maugaruruku maingi tuta Gen Z twina maundu maingi hi tuonete matagiriire na tungienda go fix na ni through the leadership iria tuko tugithura na leadership yo no yukire through kuoya kura twiyandikithie kura. Nasema vijana wajitokelezee wa register ID tupige makura, si ndio? Kuambia vijana kuna opportunity ya kuregister imefunguliwa kutoka Monday, watu wajiregister wote, vijana mkuje to vote. Ino ni station ya Inoro FM Thika na ni njetago Moses Ngige. Na riboti ya Musasigi ni ratutirira mohoro ma thaa 4 na muthenya wa mothe ikwendithirio tuko mwega ni njetago Jathan Kamau. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro gene motare Inoro FM Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Hutia modo anake airetu atumia na thuri giki ni giathe kianyu. Aikaria gatamayo uguthie mutamayo nginya gitamayo gatondo o nginya metondo-ini othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Hutia mundu ndugetigire wina wa kareidi wa ndeithi na Mankush ndungiaririo na mundu muhutie. Andũ a Nyeri, Galana Energies eutulia kinyu kwanyu ni kabuni ya gũkũ Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kinyuĩro kia maguta kia Galana Energies kihaha gwĩkĩra ngari yaku maguta ma gũthiĩ thabarĩ yaku, tugakwenderia gas ona lubricant, na tũgĩkũngũĩra kũhingũra kinyuĩro gitu kia maguta nĩ tũgakũhe discount ya ciringi 2 harĩ o lita harĩ indo citũ cia maguta mweri ũyũ wothe, ukawone value na ũhonokie mbeca ona ũkenerere hinya ũrĩa maguta maitũ maheaga injini yaku kinyuĩro-inĩ gitu kia maguta kia Galana Energies Nyeri. Galana Energies, keep moving. Aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa o nginya maragwa othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Utuku wa Jumamothi yaku uiyuirwo ni murio mutheri wa kareidi wa ndeithi mena Mankush magigutwarithia nginya gathuru mundu. Hutia mundu haha nĩgũtũrũngagĩra mĩciĩ. na rĩrĩa atakinyĩte cio na watũire mũmĩte thutha na rĩrĩa atakinyĩte cio
na tuiro mumete thutha nyorori kumenwo na guthirekio ciothe ciatũire imumete thutha nyorori kumenwo na guthirekio ciothe ciatũire imumete thutha ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciana nyingi gutire ona mokaririkanwo yaya ciro no ciare ciana nyingi gutire ona mokaririkanwo beni nana ciare ciana nyingi gutire ona mokaririkanirwo beni nana ciare ciana nyingi gutire ona mokaririkanirwo nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ndũkaimwona nja ya ciro na no nginya ngĩatĩtonyire Samueli ndũkĩmwona nja ya ciro na no nginya ngĩatĩtonyire Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma he Jehova Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma he Jehova ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye erikana na turaga ona ndonire nĩkĩũra caria erikana na turaga ona ndonire wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo ciro kũu nokuo kĩngĩoneka wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo ciro kũu nokuo kĩngĩoneka ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye mutumia ciro kũu no kũngĩonekera wenda mũciĩ mwega mutumia ciro kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ ciro kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ ciro kũu no kũngĩonekera ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye
Thank you so much. Hetagwa Bishop Paul Kuria. Roro etagwa Shilo na rwimbo rwana rũigua ukamenya automatically nigetha kiahutia mundu thaa inya muthikiriria ena ndagika 47 oni mucio tugino tana Inooro FM watidatia we mwega muthani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu gwe thayo ni Saturday githaa gyakinya haha gitagwo githaa kiahutia mundu karamu gaku ibuku riaku hamwe na Bible yaku niguo twingire hutia mundu university oguo ne kuga were murata at Bishop Paul Kuria mena wakarede imethini wa Inooro na toguo tu live na Facebook page yetu ta Inooro FM tu live mena wa YouTube na Inooro FM X na Inooro KE TikTok Inooro FM ko guothe thio twike murata witu thie kuria kwa 22989 reka tumenye we unamukira tafarira ya hutia mundu imwe na riko na ntugucokia ngatho na njira njega no bereda reke tuthie kuria gwetagwo Citizen Duka Delivery ene tukithie kumuthikireria reke tugutare kahora tukwere ati ehera kigio na minoga ya gutinda kwete mirigo meige na merito kima gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com ona kana download app ya view sasa ushagure Citizen Duka utekurihio ona ndururu shagura indo iria urabatara no cirihire na Citizen Duka makurehere nginyagia o hau akumurango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake agikorwo matura-ini ma Nairobi etagwo Citizen Duka na Citizen Duka kama kawaida ni the home of discounts kuria kwa Maimobi rimwe maundu mahina hi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuria nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya kwandikitwo na ni thirikari riu tega gutogwa kuwega amutreda gubango rio ngiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi kugerera Maimobi uyu ni utungata mwero wa uruti wira wa thirikari wa kuigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki ndurabatara maratathi referrals kana payslip niguo heo ngombo kiria urabatara ni thimu yaku peke yake no kaheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 na ikurengwo mucara-ini waku wa mweri ucio urumireire ndugithie thimu-ini yaku uhure na beno niyo star 531 hash ukwiyandikithia na rungu rureke imwe peke yake no gwitira ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana gibande giaku ya bururi no wiyandikithie ihinda o riothe kuri utuku weekend ona kana menya ya thiguku nacio mbeca ikaingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku riu ni mahuthie tondu irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire Maimobi amukira mbeca cia naihenya hura star 531 hash oro riu tugucota Maimobi quick cash bila drama uko sorted kuria gwa Shabiki muthikiriria ni weekend na toguo tu reke tugutware kuria gwa casino tukwira teriu ruthiomi ni rumwe tu rwa Shabiki na Shabiki ina give thakaja Texas tuna give hydroplane tuna give una fly na aviatrix tukunegererie nginyagia ciringi 100,000 na ici ni mbeca baribari oro muthenya twika ndereba wa gatege download app ya Shabiki kuria gwa Play Store onawe uthamakire raini na njira ya gutwarithia gatege no rekanete betting no gukwira meciria uthake na wigiriki na gumuthako uyu timu mwetekereku kare mundu takinyetie 18 Shabiki.com ne hetokie na gathurimo ni BCLB license number PG0001082 mimi ni Shabiki je wewe sheni utoga wakuria gwa Shabiki dokeyo na tondu ni twakura ni githaa gia kuruga mucii njitagwo wa karidi wa Deithi na nie ndemwaga muthikiriria my week has been beautiful na geto ngamenyererwo acoka ngareithio mureithi mwega Yesu Kristo what what no are you doubting no ni wakarede undu itangika kewina ngaja ndigikararia opinion yaku ndauga ndi mwega atakiri yakwa na tokwagira ndi mwende ngacoka ngamenyererwo na ngacoka ngareithio na ni ndiga korwo twikaguo ni mureithi mwega Yesu Kristo korwo twikaguo ti mundu korwo twikaguo tigari ni ati tiguo asa neguo how are you I'm alright I'm so cool good to see you and you know ati muthenya ngorago Mr. Saturday yes you know my problem is maita maingi ngorago gatuthine karia gakwa uguri ni nguthikagiriria na ni nyendete kamwana getagwo Kamode your son Kamode Ngai arotoma agatuika somebody in the industry
of presentation. Amen. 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 Agatuika somebody. Amen. Ninyendete ngano cia kamoda. No. Niu ri agacoka gokaga thogothanio ni muguruki ungi wi hau. Ni ndi wa murutire ku. Ni nyendete gikonyore. Na ngoro yakwa yothe. Gikonyore ni ndimwendete muno. Ndu andu mona gikonyore na ruhia makona tare usually. No. Makona gikonyore thambite. Na gutiagaga alcohol. Tocio. Omuzie. Korwo nduramuona no korwo niwe. Ndinyendete gikonyore muno. He's a good man. No muragire ndimwendete. Na by the way ni hostete rimwe. Oh. TV. Mwigangaro. Mwigangaro ni hostete. Wow. Ya? Na ngiruta wira mwega muno. Riu ri umuthi dina kiundu gite gutuma nyendo. Ti kwega. Ti guthaka. Ni dina kiundu gigutuma family nyingi inene. No andu ari ogi thiini wacio maramena ri ni mekunyenda muno. Na mone muthuri uyu ri hakiri ciake ti mbembe cia hihio. Ndira wiki atiriri ero nyitire hau ndaika imwe tu kidogo tu rokoro riu Ngai baba Remedio ningotira maitho na iguru Ngai ucio turaga muoyo Ona ngikora ningama waingirire mucio uyu wanyu kunai Ngai aonie mitunda murimu Kweri muthuri ari muoyo ni ari bataya Ndimuraga ciana ikaigua ngunyiriri Itherũ muthuri ni maitho ma Ngai Niaragiria ari nario moyanĩire mabanga kunai Thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Mutumia gikwĩrwo nĩ mũthuriwe Taria nyingĩ nĩcionaga kamweke Ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai Gakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana Kweri muthuri ari muoyo ni ari bataya Ndimuraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ Itherũ muthuri ni maitho ma Ngai Niaragiria ari nario moyanĩire mabanga kunai Thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Ngai wakwa we Ngai baba Nimuĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka Togwa kwa baba mũnini akĩmũingata Nĩnjũĩ mũrereirwo buroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai Ona mũngĩtia no ndĩmuohagĩra Kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya Ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ Itherũ muthuri nĩ maitho ma Ngai Niaragiria ari nario moyanĩire mabanga kunai Thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Muthuri arĩ muoyo nĩraga rĩake Ndũkaike kwang'ania nĩ imaramari No mutumia nĩiregwo tondũ airĩtu aingĩ moimia nyondo Ngai Marigagwo nyina makĩrĩte nakĩ Kweri muthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya Ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ Itherũ muthuri nĩ maitho ma Ngai Niaragiria ari nario moyanĩire mabanga kunai Thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Basta Ithe wa mũndũ arĩ bata
Musiro wanyuni mutonye nikoma ikamunyarira na wendo wambia. Etagwo John D kana John Demethi the washiko. Etagwo muthuri arifata ati umuthi nä gwaria maundu athikiriria mutika makene huru twamba kuhora rwimbo ru kwa maundu mangi mutangitinda na inyu mukirwo tondu bakarindi mundu ni ari njwire no kuri cienjagirwo sitting room na ingi bedroom. Very true. Uguo ni uru kwenjera njwire cia bedroom muthoko kana cia sitting room bedroom. No agithio ni njega OCS. OCPD. OCPD njega OCPD aja kugeithia muno. Ari okuria Karen. Maundu maria ndiraria ri ndenda kwamba guthondeka andu tondu ndikumaria ndagika nyingi nigetha ndaguthari mekuripuka haha SMS. SMS 22989 wage gwitikia ona thimu-ini yakwa mekuhurira 0723 905852 tuma nyuma kahawa sukari umuthi kwa muthuri marata kwa itagwo Gregory tuma kamundu katanangenia no ni karata gakwa getagwo ka Virginia ka Virginia ni gatongu muno kamwana kanini na kena indo nyingi no ni kanyariraga muturira wakwa ko bomb blast na maido getagwo ka Virginia na mutumia wa ka Virginia ri ni follower wakwa athikagiriria ona clips yakwa social media aba igiria ka Virginia akera marataguo auga wike uguo mundu uri ungiri twatire na Chris Warumenye Chris Warumenye na njira twauma haha tuna kabanga cero ni guthi kanitha no tombe tugere Rumenye muthenya wa ira ndarikia mugithi Noro TV ri ndirathire Rumenye ndirakora madem marainaga ku na kaia ni arandeithirie ndinathie ku na kurari kwega muno ndihotana na maundu macio. So Chris Warumenye ageithike sana nyura geithirio muno majegeithie mankush they know me iyo ri ni ndaumire o gwakwa ni nyendete nyama ya gazeres haria mai mahiu ni nyendete muno nyama iyo ndaumire o gwakwa na turai na kariathi turaikuruka o mai mahiu ona katuria ri turarire nuthu kilo only no murugiri ore rugagwo gazeres ndungitigithia ndirauga atiriri ndi undege gwika uguo no riu namenya wiki no guo ndathika mwanake uria ndathiaga nake togwo mburu wa ruhio wa mutungatiri Reverend Ruhio kana ithe wa Macatha ni ngoretwo na wiki nditu muno na ndinona andu akungiria maithori ona arata kwa matina njariria na ni maiguire ngiuga ati ni mundu wakwa wa wira ngumutwaraga wira ni aguthwo ni ngari ni akua no gutire mundu ranjaririe kinya ona acio njigwo gita ndagitari ngamauana neti gutire ranjaririe riu ri nginya njenga OCPD ndanjariria ndakwa njucio ena thina muingi muno njenge na thina muingi muno ona kigo mweshimwa magatundu nothi ndanaria nginya mucina wa Qmist matinanjariria ona kigoci matinanjariria anga mundu agia na mathiko ri ni amenaguo niho menyaga no riu ri next week ri ni guthondeka muthenya wakwa wa guthii gucokia macini yake run more na nguo tondu ciakire ngari-ini yakwa asada na ndigagithii moko matheri njire mutumia wake omiririe na I'm on the way na niguka na poleni sana nakuja like a dad rucio twina mucemanio kwa mukami ni ndiraria maundu ma mothe ni ndoria ndenda kuga ni haria turi ndenda kuga tu mucemanio witu wa 6570 ndukajuri kiu niki tuitaga uguo
and we are 32 ana itume Amerika na tuthiaga mucemani na atumia itu tukaria na tukanyua. Acio ni athuri arĩa between miaka 65 na 70. Wakarindi tuiguithania tariu ya mutumia ndakwira ni ndamuona akeinuka ainamiri aja na ni umenya ni rika riaku ndakwira wakarindi ugera kumenya uria ukahana ri uthigicagira ri cucu wanyu ukahana uguo ndiye kaeti ngana gatitonyere tweterio nyando ingi muno kuregwa 22989 ya ona ando amwenda anduri amwenda anduri ni mwenda andu nikuo ngathikwo ni ona ingihuruka mugunda wakwa wehu mwenda andu aria magumu omwenda andu na no thikete mami na baba na ni ngwenda kwira jeci yothe ya nduthi ya mwenda andu irathimo ni Ngai na mwanake uria unyendagiria kiro imwe ya nyama na mara nuthu ngathi gathondeka ngarira ku mugunda Ngai aromurathima ni ndimendete muno ni nyendete andu mwenda andu muno ni nyendete andu mwenda andu na Ngai aromurathima na meke wega riu ri ndina mwanake ndakoragwo ti ta mutwe mwega no ni twathomire nake ndacokera etagwo Gathanwa no wagathiga na Gathanwa ndanjinuraga anjiraga ithe wa Sami tondu Sami wakwa riu niwe wikaire ku ndi wairo ni sorry served ero maundu anga maiguru gukira andu aria ithe wa Sami riu ukwenda atia ngamuro uria ukwenda classmate akaja nengera bao okay 20 bob akerwo ni mase ni akoragwo na nduka hau haito kawoci-inĩ hau agamwa tia guthumbura dadi ukagunengera kibau mase Ngai aromurathima na Gathanwa ndikira ndwindira gustagathagwo wothe ni ndenda kuga atiriri reke ngũrie ũndũ ũmwe na ngũhũthĩra ngurubu itu njega muno ĩtagwo Akorino Biblia yugaga atiriri mutumia ri ndahũthĩra Akorino ni ũndũ wa karwĩmbo Mũkorino karwĩmbo Mũkorino nikio gatũma hũthĩre kĩo Akorino koguo Akorino othe mahingĩra matũ niĩ ndĩrahũthĩra karwĩmbo tondũ karwĩmbo nĩ kĩhĩ gĩakwa wanyita mutumia ri Biblia koiga atiriri thiini wa Thimo 12 muhari wa 4 Thimo 12 muhari wa 4 Biblia koiga atia hau ni twambiriria umuthi Thimo ne sa Thimo ne Proverbs 12 verse 4 kana Thimo 12 muhari wa 4 ndio mundu kwenda kwandika yugaga atiriri mutumia uria ngatha niwe thumbi ya muthuriwe niwe kiremba ya karwimbo Idemuka uconorithagia muthuriwe Idemuka wothe wi haha na ni ahurite nguo bathi aroke kanitha rucio na ni aconorithagia muthuriwe ri ni ta woru umutonyete mahindi. It is like a cancer in bone marrow. That's why I am. That's why I am. Na jega usipidi umwira tia utinda kiaririria haha. I'll do something tomorrow. Tomorrow is not mine. Mutumia uria ngatha niwe thombe ya muthuriwe. Mutumia uria ngatha niwe kiremba gia karwimbo. Idemuka uconorithagia muthuriwe. Idemuka uconorithagia muthuriwe in all ways. Neta woru umutonyete mahindi. Neta murimo wa cancer within wa bone marrow. Bone marrow ni tobo uri okoragwo gatagati ka. Yeah? You know that's very heavy. Yes. That's very heavy. Mutumia uraconorithia muthuriwe. Na mutumia wothe ri agirirwo akorwo hana kirauni. Haya iga Biblia thi. Ike nguhe uhoro. Number 1 kirauni ri
gitire kiekira mutwe warea mukurino ri na ni murata wakwa wa giti kia mbere ri by the way he is my family friend kiremba ndari okira rucini agathioma ari kurida kairida rainas riaka raibu sikirianta karetetetetete karimutwe walea mukurino ndari ahoera kiremba gigathie mutwe kugwo kiremba nigetha gikorwo mutwe ri na nio thumbi itu ya ugikuyu ri nikyo ndirahuthira kiremba ndirahuthira karwimbo na walea na zakari asa ndikuthira zakari ndikwenda bara nie Wadaro nie reke huthire andu aria ndiramenya matie na bara Wadaro ni ari ni eguka tugika kena ndukoe ri ni akanjira kiundu kiuru no riu waria mukurino hatire handu turonana karwimbo nie thikagiriria o program yake ndo ndimiendete mangai na tutionanaga na karwimbo wina ngiri ciakwa igiri unjokerie unjokerie mbeca icio atiriri kiremba ni guthondekwo githondekagwo ni uria urakioha mutwe uria roha kiremba mutwe ri niwe uthondekaga kiremba giake na niwe uhuraga kiagia giko kugwo mutumia ona akorwo ni kirauni ri ki mutwe wa muthuri ri he wira muthuri arabatara kumurutira nigetha gukinyanire haha wathoma atiriri ati mutumia ri ni ta kirauni uyu gatha mutumia uria gatha niwe thumbi ya muthuri we nigetha atuike thumbi ri thumbi kiragwo mutwe wa karindi nona no thumbi gikirwo mutwe ri nirabatara mundu umihurite agatwara kwa ndofi akahura bathi agatake time ya kuoha nigetha oneke ahana waria mukurino waria mukurino ndamenyekaga ni tondu wa nda ni kiremba amenyekaga ucio ikiu kiremba ni waria karwimbo mekaga ikiu kiremba ni karwimbo kugwo karwimbo angerekereria kirema giake gikorwo na gikori ni kiremba kibgiburemwo kana ni karwimbo kurio karwimbo is a problem kugwo mutumia wa karwimbo angekorwo ena miregenyukire ya 1 2 3 4 ri no tungiburemu muno ni karwimbo kana ni muthuri wagirirwo ni kubremwo riria mutumia kana crown yake itaikarite uria yake ni ndirenda mundurume one wira wake thiini wa family ya areke kuona wira wake thiini wa family ya gutua mutumia wake crown kiraoni mundurume ni arapati inonaga njukaga ha niwe nie ndigini na program itagwetete nyina wa waweru niwe nie ndikoragwo tingo mangoragwo nacio nie ndire muguruki ona ndaigure tuthiete handu mathiko-ini ko igatiriri nie nie njitagwo nyina wa eru itu nginya nie cenjetie ritwa arauga nie njitagwo nyina wa eru itu mitambo-ini tondu ni oi akioi kairitu gaka ndarega gukagathiriria ri ni nguthi gukoma gwa karwimbo aca ni nguthi gukoma kwa waria mukurino ni nguthi kwa Wadaro ucio wanjiria kungwetera nguthie ku mwalimu Zakari Wadaro ageithike nguthie ku kwa nyina wa waweru ni nguma hathi Kareni aca kwa OCPD jenga no igethi kwa OCPD gikoma ku ndeke mtu na kwa guest garasi kwa guest ko ugeheo kwa guest kwa jenga nune ugikondoro gwithia u garasi wirowe muthe we ubira ni okera ruzini tukorana no kwa nyina wa waweru kai ndimukorage na thuti ya nyoka thuti ya ngai hana jagathi akajira baby come over darling I've been missing you the whole day just tell me how was your day riu mundu ta Gregory ri uria ndatinda gwake ri na Gregory ni akite muci reke ngwire andu mundu ekaga nyina wa waweru ekaga atia kunyinira atia come baby I wanna hold your heart on my boobies
And I wanna you feel your heart beats the whole night. Ooh, baby boy. Hi. Nagachoka ngero. Why are you growing so young? Anagweta baby boy. Why are you growing so young? Kwa Gregory no ine rwagwo. Ko. Gregory agenyo na hwa Julia tiriri. Urenda cigana? Eko wa Karindi. Niĩ no gwakudigio kwa Karindi. We no ndathĩirwo nĩ game wagwa ndute wĩra ũcio ũngĩ. Point yuma rĩrĩ. No wewe. Wewe mwimbo wa usiku inarudishiwa mali inaambiwa. Abia wa Karindi nilizaa mtoi, niko na mtoi wangu after yeye Ruth wa Karindi. Really? After kulijetiwa home juu nilipata ball. No, ke. Aya. Ke. Niĩ nĩ mũndũ watũma mezi. Niĩ ngomagĩra mezi iria ciatũmwo. Ambia wa Karindi nilizaa mtoi. Nikane mtoi wangu after yeye. Ruth wa Karindi. After kurejectiwa home juu nilipata boy. Mtoira wa muhirire ihuri. No. Nĩ rĩaku. Wow. Aliguoka. Tani tucoke program itu tondu ni very Ruth wa Karindi ni kongera makai meri. Reke ngwire kaundu kamwe wa Karindi. No ni ndiendete gutuika so serious program ini ciakwa. Yeah. Ni nyenda comics rado akwa etagwo kuria to vakuri to ingi twa irio twetagwo ate ni buffet ni heaga ndo buffet we uri kire ukwenda ndio kanona now wa Karindi reke tucoke point ini itu nyoniana cieko ati mukaguo ni thumbe yaku uri muthuri nyoniana cieko nyoni uri uhumbaga mukaguo wa Karindi kuria arume matatwaranaga na atumia ao tondu ni mehumbite ke digital na atumia ao mehumbite o gicagi inatio hinya matari na ni arenda mutumia ucio etwo thumbe yake agiko gwi kindu kimwe mundurume wi hakiri na ndahuthira kiugo giki ta ngurumana ti ta ngurumana nigutua mutumia waku always smart than you riria riothe muraumagara mukagu agirwo ukorwe smart than you niwe thumbi niwe urionwo niwe wonagwo we nduronwo wa Karindi thumbi niyo yonagwo we wacha kunipigia na private number thumbi niyo yonagwo Deka mutumia waku kuma thiini privately and publicly akorwe mwa ginya kiria njikirite thiini kiu wikirite thiini kwanja gikia nathi giko kihaninaga kaiguru hau no amumachiraniria wacoka woka akorwo ndarenda kuinene na thutha ri nenda gwikira thurua ri na maguru amoko maraihu ri ni njega ni kindu githaka kiratu ni githaka ni kiramachi na nguo nigetha mutumia waku riria rioneka ri andu othe makoiga atiriri wow mankush neigite mutumia wake na njira ria agirire tondu mutumia ni we thumbi ya muthuri umuthi umuthi ri atumia 22989 atumia namba yako 0723 905852 wa Karindi ndirenda mutumia thiini wa mucii taru nyuma kwa Gregory kuria Kahawa West manama mutumia wa Gregory tondu twenduguna ni anyendete ri ajira atiriri muthe ndamwa no ahitirie ni kuita muthe ajira kijana nduguke manina mankish ni uria no is a fact no we ni cheki winner na no ni Mats wa Westlands ujigago very good Mats wa Westlands very good any diumo na ni umatite diumo a very nice excuse me diumo ici ni cio tuku nyuma na cia muthenya ni ni atia we ni nguo icio pigete lumbu tuku ni ku wewe enye na Globotov
mutumia wakwa kungurira shati na muvuto sirama nyuma na shati ta ya Uhuru ya Uhuru ekera no ke Uhuru atinda akihurira missed call ati ni ndimuhurire nyaramenya ni hakujidunga ndikoragwo na itherũ niki tondu I have not a complaining woman behind me is a throne ni crown ni thũmbĩ ni ndimuturĩte nake kũndura you know if you make your wife a queen she'll make you a king Ondu mahota gwiciria ati ni uria njui gwithamba oko na ndiragurirwo nginya kanyamu ga ciringi 100 ga gwikura ni tondu he mundu tuite thumbi ni ndakurirwo ga ciringi 100 ka maguru ni ka maguru ndu wa kiria miatuka ndikage mwatuka na ni kaigana igana rimwe tu igagwikuha ndiragurirwo kage ndirekuga ngaigua tari muthanga kenaguo ndigatigwo ndikahake tauro giko na nyundo wa kaundu wikite kanini uguo tu ugakwira nyina wero wakwa haha ati na hetwo haha ni SK ukugwita mutumia wakwa turimo akaigua wega nake Jeff akoiga no Jeff wenda kenaga tondu Jeff ni ari mutumia ni ari yes ni amugwetaga ni amugwetaga iwe ni uri muthuri tia kwamba ni umugwetaga muthuri waku nindi nigukuria nigukuria ni ndiuma ati na uru ati wina kuri uri ndirenda gukuonia atiriri no aitiria riu wajika maundu macio andu matirona ni ndirona ni ndirenda muthuri na mutumia mathondekane muthuri ni ndagitari ya mutumia nake mutumia ni ndagitari ya muthuri na o mundu bible-ini ena role iria araplay ena wigiririki uria hetwo ena role iria araplay nduna nginya andu angi ona ngito nginya turutaga wira na guku mundu ona ngi gugeithia raigua anungite kanua ukarigwo aima gwake wanunga kanua ne thina wa partner yaku no yes akegirwo kuhinga murango akwire ndroimo ta brush ite kanua rudi tacoka brush kanua kau ira bafu yo oya muthwagi ucio ino dawa kadete na ne gwite na direte ya fiu this bragging ni uriro wa nyina ruge hiyo te thambite ono wothe ndatinda na kure guthe ndatinda no ginya ona ni nginya tha cigana order number 1 before you get to bed igrabafu nani ndamenye ndi mugi ndagurire ga sturu ka plastic ngiga bafu dia ngaikarira aigura mai ni ndaitikirwo amwe atumia makenete man goose ndirenda gukwira atiriri wa karindi mundurume wothe mundurume ti kurua mundurume ni hakiri what is between the ears is not what between the legs between the legs not hanane but between the ears we differ a lot na how ni ohafata aye man na ne arumeru marafuracia manjire ndiga wana ti wana ke mari arakaru ni atia ta makamundu araikara thi wa karindi akagurira andu haria rumenye mundu rumereu ni akagurira andu raundi uguo akanengerwo biro ya ngirinya na macuka maria akomagira mahana ta makomagirwo ni makanika arikia gutura ngari ona mukandari maciti meri magucenjio riri no believe me believe me ndumere ha mandike atumia neigana mena maciti meri magucenjio riri ni wera wa muthuri gweka uguo you are making your wife a crown oh my god ona korwo tiwe guthie kugura facilitate toria haha atiriri 22989 tamoria atiriri atumia na mandike neigana mari magurirwo thuruari
Ni athuri yao. Muthuri agaikoroka tu agathi Nairobi. Akona thirari cia atumia ikiambitwo na thungu. Ona ni moe saizi. Ni oe okay nike atoi. Ndagure inyihe. Kana agure inenehe. 22989 atumia. Na athuri managura ni mauge. Na aria athuri managura atumia o bra. Bra. Tiga na thuruari no afuruku. Bra ni size imwe. Ni oe nyondo cia mutumia wa kare cigana. No ni heavy. Kana small. Kana medium. Kana medium. He knows. He's aware. He is aware. 22989. No kukura manyuma plastic yau akinugagia mucie na nyama kilo 4. Na athuri na guku jaka makenia. Athuri na guku jaka makenia. Tupe tulivi. No ndari atua mutumia wake thumbi. Although ndrume na hakiri ni atue muka thumbi kwenda orimu. Marakarire na magithe ni gacuhe between. Kwenda ngeithi ciake. Cia gacuhe na nyakuhe mai. Ya mweri oke oera ndikunurite. Ke. Thome message. Ke thome yo yaikio thimu-ini yakwa. Yaikio 0723905852. Pastor, you have pinned it. Most men do not accompany their wives. Say hi to Ruth. Tell her it is Wanja from Majimbo Embu. Sio wa Majimbo ri. Agaithirie mumbi witu haria hawa mumbi serious Majimbo. No menya. Wakaridi. Ni maundu mamwe. Na maundu mamwe ri tukaga ha tukauga kuringana uria Jesu Kristo agwithirio mutharaba. Jesu ni ambetie ogwa mutharaba gurira mukagu thuru ari. Kwenda orimu. Jesu taniga mutharaba na kuu ona tithwe twamwirite athi hau kwanja. Atumitwo ni baba. Our Father who is in heaven. Hey, you have to treat your wife. Utiri kindu kia bata muturire-ini wa mundu rumeta mutumia. Mutwe thumbi uguo mandiko ma Ngai mamutuite. Tia kundura uru akarindi. Ko imagine ndira imagine. Ura imagine ki? Wakarindi tandora. Gutire mutumia muguruki. Na gutire mutumia ukaga he mundu rume kwigeria kana no ahote. Agioka akoragwo? Agioka akoragwo na ngoro njega. Ni kugurukio gurukagio ni ucio akora. Kagurukio. Ginya kehagira bata na akona useless. Ciko kuma Githabai arauga nie ndanagurirwo. Thengio ciko kuma Githabai na Githabai ne njohete mboga muno kuna ndahuraga mubira. Mimi bwana yangu alinikataza kuvaanga panti hadi nikazoea kukaa hivyo ni raha karaha. Okay. Ni mwathani ni ndikugerete njira iyo. Babarira koya undekere. Yathie nui. Ikare nui. Kamenya kira gitumaga ikirwo. Tio. Wakarira kuro menye tu programu-ini. Omenye Jeff ni aratuthikiriria. Ni omenye ni twatumiro marua ma kiria. Kethome. Wakaridi. Mimi bwanangu alikataza kuvaa panti hadi nikazoea kukaa hivyo. Ni raha karaha. Atiga ikwandika message ta icio nĩ inyuĩ. Ona kaba mwandĩke thimũ-inĩ yakwa. Wakarĩrĩa arathoma iria njũru. Imagine mnaongea ukweli. Ni ukweli mtupu semeni yote. Tago Grace asante sana. Hey, atumia maigĩtwo mahana tarĩ kanyamu kagũrirwo goke karĩithagĩrio mũciĩ gakurwe. Mutumia tiga kurwe, mutumia tikori uragurire ati nigetha ugatuirira thara hau ugakama. No, she is a life partner. What is a life partner, man? What's a life partner? Makarede, if I don't give you value, I don't need you in my life. What I love in my life, I give it value. Give it value. If you don't give your wife value,
utinda ugitwitira ba utinda ugitwitira kanitha ta wahikirio Jesu no nginya atungatĩri angĩ nĩ maconokaga twana twao tũthiĩte harĩa mbere tondũ tuhana atĩa tuhana twa gũcorwo na maka nake ahana atĩa ona ateithĩtio nĩ gĩkuo kĩu gĩa kũhahũra ekĩrĩte igũrũ thaa icio mũtumia ake ahana atĩa ahana kanyamũ ga kũmakia thia kĩanda ndĩkarĩe mboco kana mbembe ahithĩtwo na kũrĩa thutha karĩte na kũu no mũtungatĩri ũcio angĩhĩtia uge harĩa mbere mũndũ wĩna thĩna nĩ ũkaga ndĩmũhoere mũtumia wake nĩ mũkana ũyũ ũtongoragia na thaa icio ũrĩ athuri-inĩ eni ndũkiraga ndũkiraga ũkĩhotete kũgũra gakari gakũrũ na kũhauja kĩhunjio kĩgima nuthu yake gĩkoragwo maika ndakwĩhoro wa mũndũ iguaga aya kũhoro wa mũndũ iguaga atumia aingĩ ahunjia maigĩtwo ũru mũno na ndienda ũmũiga tiga kuuga ũguo niĩ njigĩtwo wega niĩ ndinauga wee wĩigĩtwo wega ndauga ingĩ na atumia aingĩ mahikĩtio nĩ kanitha maigĩte athuri ao tarĩ kĩoro na me kanitha gatagatĩ kau mbere tondũ rĩrĩ we thũmbĩ ĩno ũrenda ngũhũre nĩkĩ ngũhũrĩre omo ngũtanduke ngũhũre bathi na we ndũnitĩkagĩra kĩa onawe wenda ngũtue thũmbĩ-rĩ ona niĩ ndũkĩndua mũruti wĩra wa thũmbĩ there's two way yeah it's two way traffic nipe nikupe yeah scratch my back I scratch your back that's the meaning of life tigai kuhana tũirĩtu tũ mũndũ aracemania nako ndagĩka igĩrĩ gakanjĩrĩria kũmwĩra nginya na twatigana na konda karĩa ngũkũ gatiathi gacoka kanyua soda gagĩkinya mũciĩ akanja atĩ gasi nĩ yathira gatirarĩre nataka 2K urgently unanisota ama nitafute otherwise we enda kwa otherwise jana mimi tuma na ũndũ atĩ mũnene taruta niĩ-rĩ niĩ ndirĩ mũndũ ũngiragia hũrwo mbica nake aca ndathĩ event ciothe Mankush wacha tupigwe picha ngahũrwo kũrĩa aratwara ndiũĩ na ũrĩa aratwarĩra ndiũĩ ũrĩa kũmwĩra wakarĩ ndĩũhũragwo mbica na andũ aigana we ma event-inĩ aingĩ na nĩ kũ mũndũ ũrĩagĩra mbica ĩyo tondũ thake na niĩ njĩre kĩhiki understanding ũyũ tũhũrĩtwo mbica nake someday no mũno mũndũ egũtangatha radio-inĩ no we don't work thĩinĩ wa radio na wĩrage andũ aya thĩinĩ wa radio there is something we call professional ethics we cannot go beyond that he mũndũ auga atĩrĩ ha Mankush ndagũrire thruarĩ akĩnjũria kana nĩ ũndũ ũngĩ ndaga ingĩka tagũthuo rĩu ũcio ũngĩmũtua thũmbĩ atĩa you see koguo rĩ arũme aingĩ-rĩ nĩ tũrenda gũtua atumia aitũ thũmbĩ no mũtuo nĩ ndore yani nuona mbembe iria itũrĩkagio citigagĩrwo rũgĩo-inĩ citagwo ndore wĩra wake nĩ tua kinya rĩtuĩka ndore nĩ ũgũminaga ndore thaa ithano na ndagĩka 11 nĩ tũkũmenyaga twĩna tha ndĩroka mũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inoro. Good evening wakarĩndĩ na Mankush ithaa kĩahutia mũndũ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yage
Thank you so much Reverend Mwarimu Zakari wa Daro. Rita kwa muthuri gatharuru
na ndå ingä må no me live-inä itå mwena wa Facebook amatongoretio nä mamake Jaden Liz Nyamza rauga geithike må no Blessed MC gacohe between asanta sana mamake Jaden George Totia Peter Jokia asanta må ndå ätagwo Wilson Swada rauga ugeithikio nawe sana na nyondo wa wewe live-inä itå mwena wa Facebook ukiuga ha into gukuona reke tumenyewe uramukira tabarĩra ya hutia mũndũ wĩ mwena ũrĩkũ thaa ithano mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 18 mũciĩ ũtugina wa tana Ino FM njĩtagwo wa Kareja twĩgũkũ na Mankush na nĩ gĩthaa kĩa hutia mũndũ hatukaga na Bible tukoka na ibuku na tukoka na karamu na ibuku tukaga narĩo tondũ na karatathi no kore no ibuku rĩtingĩũra ũguo nĩ kuga kĩrathi gĩaku kĩrathiĩ na mbere o gĩthiĩte na mbere o Saturday tugatigĩrĩra nĩ wanorwo ona makĩria agethania Stadu ona Charles Jogo na George kundu gwitagwo Molo akomita mboni tena sana kuria kwa SMS 22989 ona kwa kwena andu aingi muno makinyete ko matongoretio ni mwitagwo Honorable Serafina Kenya Jui asante sana ya mutaboini ni wageithio ni Jackie Mahambo okuria moya asante sana ona akiaria guku mitaboini ni mari nyingi muno no tuguthie tukicithomaga kahora ni wageithio ni Karwimbo mukurino that's my best ona mundu witagwo Gekonyore Konyore is my original son. Ni ithuathikireirie Panuel Wainaina. Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwe. Kundu gwĩtagwo Umoja 3 ni wageithio ni Wangari. Wa Monica wa Kariobangi South, Alex wa Jamii Pishori, Ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet asante sana. Na ni wageithio ni mwarimu kana ni Charles Gĩkunga wa Kariũkio nake mũtambo-inĩ. Charles Gĩkunga is my best. Na ndio Charles Gĩkunga na igio no ndu wejetaga. He's a good man. He's a good man. Tukwarĩtie nake rũcinĩ kuga nĩ mũndũ wa ajira kundu gwĩtagwo Kiambu rĩ ainoro rĩracina gũcira kũrĩa no rĩo rĩnyitaga ona wa Kamano wa Kirere nyakugeithia mũno ana rauga geithirio patrono mashabiki mũrĩithi wa Kang'ara acoke ithomo-inĩ atarĩrĩ makarĩndĩ kuma ndamenya rĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makacangararagia kuma wamenya atia uria njui he maundu maingi ma culture ngararagia ukararagia he maundu maingi ma unduire ngararagia ukararagia ni ndarerirwo ni mwarimu my father was a teacher a senior one na nathomithĩtie andũ aingĩ mũno etagwo Renard Waweru Gĩthĩtu na gwitũ rĩ ngĩkũra rĩ baba nĩwe wathĩnjaga ngũkũ na akaruga mami arĩkia kũruga ngima na nyeni rĩ baba akagaya ngũkũ kuguo niĩ nĩndoĩ kĩero nĩ kĩa mami ti kĩa mũthee kĩero nĩ kĩa mami na kĩero kĩu kĩngĩ nĩ kĩa baba na nĩ ndoĩ gĩthũri nĩ gĩatwaragwo maita merĩ ngaheo na ngaheo ithagu na baba akarĩa akaigangio no akandinĩria kanini akanjĩra kĩhe gĩkũrũ na ithe no tondũ ũmwe kũu nĩ ndoĩ kaigangio tondũ tũu niĩ nĩ ngorete baba agĩthomithia mami kũruga cabaci tondũ mami akiumĩte na gũkũ macani-inĩ Gakowe agathomera Mĩrĩrikĩ na baba nĩ wa Kabete koguo mami rĩ kwao cabaci marĩaga Ndithemba na baba atuĩka mwarimũ mũcara wake wa mbere warĩ ciringi 150 na akĩgũra kĩrĩa ndaciarĩirwo that's according to history of my dad na baba nĩ ekaga shopping ya mweri mũgima every end of month ona akorwo arĩ mũrevi he was a daily drinking officer DDO nona no baba nĩ atũkũragĩra yata nduika ngano yoka thutha tarĩu niĩ ndĩ wa rika rĩa ngano twarugire 1978 tũrĩ a rika rĩa ngano ndikanona andũ auga herau utanaigua handũ ndaigua hata hahĩtũka ndaigua tu 1978 kũkũ gĩndinaigua kũrua sorry ndigũkwĩrĩte ndĩ mũruu nĩ ndigũkwĩrĩte rika rĩakwa nĩ rĩa ngano tũruĩte niĩ Njogu wa Emiri Thairũ wa Macaũ Bunja PS Gatheca na andũ aingĩ rĩu ndagweta arĩa mangĩtũma ng'ano na
rika rĩrĩa ruĩte mbere itũ hanini rĩrĩa twaruĩrĩire rĩ nĩ Amathu, Ajinjo, Gĩkaru, Kamau wa Kĩrugo, Njũgũna, nĩo twaruĩrĩire. Na kũrĩkia kũrua rĩ, mũndũ ũrĩa mũgĩ acaragia rika rĩrĩa aruĩte mbere yake na mwaka ũmwe nĩ rika rĩaku, na rĩrĩa rĩaruire thutha waku na mwaka ũmwe nĩ rika rĩaku. Kũu nĩ ndĩ wa marika matatũ. Rĩrĩa rĩaruire mbere yakwa, rĩrĩa twaruire nao, na rĩrĩa rĩaruire thutha wakwa. Na twĩ mĩcemanio, twĩ mĩcemanio. Ona harĩ ũngĩ ndĩrenda gũtonya rĩu, na ndĩratonyio nĩ Jaramogi na Njinjo, Gĩkaru ahĩtia arege, anjĩre kana we rĩ nĩwe warĩ River ma Komandi. Wakarĩndĩ Kacha nĩ akanirie mũndũrũme Mũgĩkũyũ gũtonya riko. Nyaugire nĩ ũru, riko nĩ rĩa mũtumia. Kwoguo the kitchen belongs to the woman. Uguo nĩ kuga mũndũrũme nĩ aninwo as far as kũrĩa is concerned. Tondũ atekũingĩra riko no etereire aheo. Niĩ gwakwa nyingĩraga, niĩ nĩ ndakĩrĩ riko. So nĩ rĩaku. Na nginya thaburia iria ciothe ikũu thĩinĩ nĩ ndanaire nyina rũ mbeca akĩgũra. Nginya riko rĩa ngasi rĩrĩa rĩrugaga kũu sorry ndigũkũrĩte ndugaga na ngasi nĩ rĩakwa. Na ndiro iria ciothe ikũu nĩ nithondekithĩtie na gũtirĩ handũ itoĩ kĩrĩa kĩigagwo nĩ gwakwa kũu. Ona rĩu ndaima haha ngũkora nyina rũ wakwa toro. Athuri aingĩ matakĩũĩ nginya mũndũ angĩenda cumbĩ ũkoragwo ha. Kacha. That's number one. Atĩ mũndũ angĩenda kũruga gacai oĩ nginya iria no rĩitĩke hau. Tondũ mũthuri ndaingĩraga riko kaba iria rĩitĩke. Wakarĩndĩ reke ngwĩre maũndũ mamwe warega kwĩyohora mĩnyororo na kwĩyaũra mũrigo utakufa bure kama mke wa nugu. Kwĩmenya Wakarĩndĩ niĩ kũingĩra riko kũgũra pan kuoya pan njigĩrĩre riko ũringe matumbĩ maku merĩ matatũ nĩkĩ matatũ kinya mũcere ũcio tũiragwo tũtikarĩe andũ arĩa akũrũ matatũ magĩtherũka ngahũra mũcere iciko igĩrĩ ngakorogania ciothe ngahũra cumbĩ na kabiribiri ngaikara thĩ ngarĩa. Wahĩtĩria ũũ ngĩthiĩ ũrĩrĩ mũtumia arĩiguagwo marurume akoragia mũndũ ũyũ niĩ ndirĩ type ĩrĩa ya gũthambĩrio indo atĩ marĩe tene mathambie indo atĩ kiuga ũgĩũkorehia gũtina rĩo tondũ nĩ ũkũingĩra we na wĩke atĩa nĩũĩ nĩkĩ Wakarĩndĩ niĩ gwakwa ngũcia ndĩ na ngũkũ makĩria ma irorete 20 cia kienyeji na njogoo nona niĩ ingĩgĩthĩnja ũtukũ na ndĩmĩrĩe ndĩ nyika so ndũngĩhũtio gwaku ona gwakwa harĩa igũrũ rĩ ngĩhandĩte ngĩkĩrĩte mataĩri ngekĩra tĩri na thumu gũkĩrĩ na thibinĩnji so nĩ ũkũrĩa gakima gaku na tũnyeni. Wakarĩndĩ niĩ ndirĩ athuri arĩa so nĩ ũĩ mũthuri to nginya atĩ ũrugĩrwo nĩ mũtumia waku akĩhũtagio kũu ona agĩũkĩraga akanjĩra Kai waruga twega tũirio twa mũthuri twĩcama ndaigua wakorogocania ndamenya nĩ waruga ngamũra ikara thĩ haha gwĩthambe moko anjĩrĩria kũrĩa mwena ũcio nani mwena kanja Kai na nĩguo ngũrĩte macakura marĩa kũrugĩte niĩ Wakarĩndĩ rĩrĩa macakura angĩthi nĩ njorage Trocadero irio cia thuri ciĩ cama by the way I don't know what you do nĩkĩo thũire Kacha nĩ tondũ wa mũthemba ũcio rĩu no athuri amwe magĩtuĩka so lazy atĩ nginya ndangĩhota kwĩhũrĩra andawea arenda hũrĩrwo andawea nĩ mũka na ndanegiria na thutha wega andawea nĩ yakĩtwo ĩna maindo ma black mamwe rĩu mũtumia akarigwo ngũhũra mai ma mwana kana ma mũndũ mũgima. Mũndũrũme wĩ hakiri ethambaga na andawea yake kana akona wĩna indo cia gwĩthamba bafu hũra mĩcurie na ndũngĩenyũka moko na ndũngĩaga kuuga haleluya andũ maigaga ameni tondũ nĩ wĩhũrĩire na ngwĩre kuma rĩrĩa ndahikirie nyina wa Wawerũ 1983 nginya ũmũthĩ no ahũrire andawea yakwa ndĩ mũrwaru. Athuria maratũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkaga ũguo. Kacha yego ngũrekanĩtie ma andawea kũu ena mai thĩ wa Nyambura
Getha nyina nyambura okire ahuri. My wife is not my house girl. Ti slave, eh? My wife is not a slave. My wife is a queen. Ni crown. She is a crown. Ni thũmbĩ. Ni thũmbĩ yakwa. Thũmbĩ ĩkĩragwo mũthamaki, eh? Thũmbĩ ĩkĩra. Ona tiga kuga ĩkĩragwo ũũ. Ĩkĩragwo mũtwe. Tiriti mũtumia waku ta thũmbĩ. One nginya ndũrabatara mbeca bamĩrĩ-inĩ. Kairia rĩa kamoko iga rĩtigatwarwo ndĩri rĩgagatio. Mũrĩe ngima ya mara. Na ciana ciaku ciothe. Nĩkĩ? Mahĩtia nĩ akĩingĩra rĩ. Ambĩrĩria inegene harĩa gate-inĩ. Ũranegenera ũũ? Kiuga gũtirĩ kĩndũ mwĩkaga gũkũ. Gũkũ wewe. Wĩra wanyu no kũrĩa. Wewe wĩkĩte atĩa? Mũtimenyaga mbeca ciumaga kũ. Wewe wĩkĩte atĩa? Gũkũ no gwĩtia mwĩtagia. Wakarĩtwo nĩ ngwenda ũmenye mũno rĩ, tondũ nĩ tũingĩranĩtwo na ũgatonya ngoro yakwa rĩ. Nona ũrĩa ũnyonaga haha? Ndĩgũtwara maũndũ-inĩ ũguo. Ũnjĩre Ngai, ta maka mũndũ na ndangĩtua nĩ gwaku. Nĩ maku. Why? I work. Nyauta wĩra. I work wakarĩndĩ. Yeah? Niĩ ndutaga wĩra. Niĩ na gwakwa ndĩkũrutagĩra wĩra. Tarĩu ndaima haha, nona ndaima haha. Ndauma haha na ti kũbrag ndĩrabrag. Ndauma haha ndĩrathiĩ kĩoro kĩa metha-inĩ gwakwa. Ngĩtiraingĩria maĩ. Nĩkĩo ndathiĩ gũthondeka system. Ũtukũ. Kanyamũ ga gwĩthambĩra maitho na moko nĩ gatũku hau igũrũ ke ngari-inĩ ndathiĩ gũgacenjia. Niĩ maũndũ mamwe ti ma gwĩtĩra bundi gwakwa. Hĩndĩ ĩmwe cioro iramburokete. Ũngĩakorire kũu ndĩ na kĩnyatha na baibũ. Tia kwĩhura maniũrũ. Cia buroketwo nĩ mbeca ciakwa. Rĩu nĩkĩ ũranjũria niĩ? Weka ũũ nĩkĩ? Ndineka. Weka ũũ njĩke atĩa? Uga nĩ mũrarĩa. Kĩ we? Ũngĩakorire ngĩcithogotha kũu ndacithogothire. Ndĩ na mũndũ ũmwe wa wĩra. By the way ndateithirwo nĩ Thairu wa Macaũ. Wakino wakwa. Tukĩoya mĩberethi tũgĩkĩra. Kĩakwa nyamũ ikĩhingũka. Frap! Kahare nini. Okorwo ũtingĩnunga mai ndĩ muoyo. Maitũ tiga kuga maku. Ma ciana ciakwa, ma mũtumia wakwa na makwa na ma andũ akwa wĩra. Kĩ we? Niĩ ndingĩrekereria gwakwa. Na ngĩ mũtumia agĩũka ũguo akanjia Ngai na magũkũ kwĩna fresh air tondũ nginya nĩ hũrire nginya ndumu kũu nja. Kĩrĩa ndĩrĩhũra mboro ũkaigua nĩ kũrandunga. Cio nĩ wĩra wa mũthuri. That's the work of a man. Nĩ ũka gũtingĩcenjio glove nĩ mũndũ wa wĩra. Hau nĩho ha bata. Tumia nĩo macenjagia glove kwao. Tacia glove mũtumia wakwa angĩgwa kuma igũrũ. Mũtumia wakwa wĩra wake nĩ kũnjĩra glove ya hana ndĩrona. Glove ya hana ndĩrona. Ona ndakanjĩre nĩ yahĩa, nĩ anjĩre ndĩrona. Take it over. Take it over. Nĩ ũcio hamasi nengera glove inya. Simple. Ndĩna gakathĩ gwakwa ngũrĩte ngakinya. Ngacenjia. Nĩ ũcemanagia na mũndũrũme akiumana gwaku na thĩinĩ atĩ ima gũcenjia glove ya na thĩinĩ. Kote gũcenjerio glove nginya omake. Rĩrĩa gũthondekaga rĩrĩ. Soketi ndĩrahiũhia maĩ. Niĩ ndĩ nginya gloves cia gũthondeka soketi. Ndingĩgũthore thitima. Na hau bedroom tondũ mafia kũhiũhia maĩ. Bedroom yako is very private. Yes. Nĩ yakwa na mũtumia wakwa na my grandchildren. Acio nĩ mokaga kũria babu. Acio na tiga nĩ kũmathomithia mahũrage magũthagũthage makĩingĩra knock knock. Nginya ngamandĩkĩra mũrango-inĩ haha knock. Matigage kũrecwo ningĩ akehaka maguta. Nĩ na inyuĩ mũkehaka maguta nĩ tuo niĩ nyonaga mwathani nyina akehaka maguta. Nyonaga Ngai. Hurai saibiri antika kaya tere baba si kuona. Kugu no maka knock. Because it is a private room. It's private room. Yeah. Na mangĩenda othe gũkoma kũu o mũndũ nĩ gwĩkĩra sleeping kĩrĩa yake. Yeah. Amabuku na ndũ. Mo kama makoma
kiranite uguo rengi uguo so we akanjira ndigukoma ti fundi wakinya akaingira ka bedroom yako ai fundi uriko kaingira bedroom yako sasa wakarinde na twareka gutwara athuri aitu uguo rucio metereirwo ni pastor merwa na rabe akugurira ngari ya maguru ngari ya pastor maguru na Jesu arahurirwo ningi koje ni urwathikari mehunjagio ati nake Jesu ni arahurirwo ni arambirwo mutharabe taira ni kiundu kiu kimbo karira ni kimbo but you can use the right phrase nutie kuhana torera kuhuthia mundu ni kuhunjia acio urahunjirie gutiri kirimu no taru andu aria turariria haha turariria irimu aca turariria andu ogipio kwanza ahutia mundu university aya makoo mario aya tutu ni tunyoi no anyita na ni andu moyo uria mareka haha so teach them tondu ringi uria uramwira ri nderitwo na ndoi ni kwagiriire no kimwira ndukamwire tari kimu na tutia kumuruma kana kumunia tari mukigu muno no kumwira muthe urathira ri cia thiini gurira mutumia waku ki gurira mutumia waku mbari tiga gucenjerio ngirovu tiga gucenjerio ngirovu nyumba ona kaba unike kuguru tu araunikire kuguru agicenjia ngirovu ya metha-ini no ndukarekererie mwanake uria waku haria atuikage nginya gwaku bedroom gwathuka thitima niwe wikaga atia na njuguna wa makara niwe ureka atia na John wa Buse niwe urarora socket ya bedroom yako socket andi tondu wewe muthuri ke karinga ke ngwira wa karindi kuona ni kuona na ni ariuka ona ti uria njia maundu mama no uria njia maundu gathuri ndi kunina mweri no ni njamba na ya tia gwiciria ati athuri ni waganu 90% ya atumia ni agani tia gwikirithia hau ni agani nayo mwajiri ino ni Nairobi kiria kia mundu umwe kuruterwo ku nuri mutumia urakwira eni kija Nairobi maundu ni sharing ai na ndi bisofu na ne amenya ni ndende guthomithagia no ndari na thoni ni ndari na thoni yako peke yako unatolewa wapi ndu yakirora mweumbire wakwa ndamutigire ni maundu macio kwaga kuhura nguo cia thiini naguo nyina wa Njiro ekundu gwitagwo Keno Murang'a County you see igorithia mutumia wako nguo cia thiini Njiro wa Makoyo geithie man kush ka Joeli ga shosho asante sana mundu roria gathiga iha we kundu gwitagwo City Center urenda gukorora nyina wahe njogona wa moro thengina na wakagia Kirinyaga akuria ni hetagia ne muraswe kundu gwitagwo Embu County asante ndumwire ugikinya guku Royal Media mavatire no ikie higa gwakwa ari guthengui gwira no agije ni Jack wa Pasenga na by the way Pasenga ni ndathiete kuo miaka ya tene na tugikorwo na nyamwire ya weekend ya na ciana nyingi muno ikionoka Pasenga weekend challenge na ni ngenagira Ngai Pasenga school na administration yothe Ngai amurathime. I love you guys. Thank you. I love you. Mageithike sana. Na by the way mawabici maingi thiaga umuthi ri ngoraga ciana cia Pasenga. Ni makwiraga Pasenga ni ri kiara gia kunorithia. Wow. Ya. Ni ona kundu kuingithia ngero muthetha ikaroro hau. Le maundu maria urenda. Marikagio njikarite giti-ini. Weka wega. Na he cukuru bado ikoragwo ci the opposite eni. Akato meici twa itura.
gutiaga ka nĩ bũrũri ũgĩkũra tuna ndagĩka ta 15 ũguo aca nĩ tuongerere ciũke 40 ndirauma Jomo Wanyathira mathaa marĩa akinyire ũmũthĩ ke gũkũ akinyire tene kagatenendia mbũkũ karigwo akinyite tene ndirendia mbũkũ ekeci 15 athikĩrĩria kwa namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905852 tondũ niĩ nĩ njũĩ niĩ nĩ ndĩ arata niĩ nĩ ndĩ arata nĩtigwo nĩrĩa mekwanjia gwĩka nĩ ũrageithio kũndũ gwĩtagwo Rwaka aie nĩ gwĩtagwo Gatheca Rwaka he nĩ gũgeithio nĩ mũndũ wĩ Rwaka nĩ ta kĩrĩa Rwaka nĩ kĩgweka Rwaka nĩ ndũma na kĩbĩra Rwaka membere tia kũhũrĩra thimũ ngũkwĩraga ũikie kĩndũ ndũ njĩra ndwahutia mũndũ makoragwo me haha no rĩu gũkĩmahe thimũ rĩ ũũ wa 552 rĩ arahũra yake rĩu nĩ ndige gũkĩaria ndĩmwarĩrie ndũikie kĩrĩa ũraikia nyone ngwĩra ũrathimũ wakarĩndĩ itũ ngwĩre kaũndũ kamwe takenaga ũgĩthomithia andũ nĩ ũyũ mũthĩ nĩ wathomithia andũ maũndũ maingĩ mũno no ndũnamenya tondũ rĩu nĩwe niĩ thomithanagia o ngĩthekaga ta rĩu hakĩrĩ mũthuri rũciũ gathiĩ nduka-inĩ yeni kũrĩra mama indo amwĩre ũkanyina Nyambura bomblast oya tũtano harĩa twĩrĩ nĩ njĩrwo nĩ mbeca cigana tũmaguta tũtũ rĩ nĩ tũranunga wega gũkĩrĩ athuri mena 300 bengi na makomaga mũtwe wa wĩna thĩ wa magũrũ tũmacuka tũtũ rĩ tũmacuka gapiro gaitũ nĩ gathirire kamũrĩngĩti tũtirĩ come my baby ni ndakurutire kwanyu, you are the mother of my children. Ndierigite gukugurira karatu baby kam. Uka. Ona tama kuria karatu uri. Tuthi haboni. Wambe urie. Mburi turia kanyama. Ukwenda hotero kana ukwenda ki. Marie. Makaria. Ruta gitambaya giki baby. Igira haha salon. Thonde kwa gacuire. Ringari guo. Ona huhiririo manyamu macio ukaigua mukagu gambite. Muto we tamenyera idakahe no ni kuri gitamba kia mutumia kengegwo muthi uriri murume uri ngai kandura na mundu wa ngoma andura na rasta wakarindi tathomithagia andu te kumakuma andu matiendaga gukumwo na ndukarume andu no rangwejiro rahuthira mundu aigua tararumwo ri uga ni we ngurumaga todo intention ndima kuma todo intention ndungiuma gwaku uke na ibuku-inĩ nĩ ũrĩa noti na bibilia ti ũkĩrume mũndũ wa you can do that no rĩu ngoma imwe rĩ ciendaga gwatũrwo citiendaga kũhũrĩrwo imwe ciendaga ithanwa karinga ng'wa na ingĩ ciendaga kanyondo na nyundo rĩ na nyundo nĩ kũrĩ kanini na nene na ndithikwa kwa tunyundo tunini na tunene kanini kuringana size yake ni nzondo ringi ni gukora sofa set ni yumire gitambaya ukoya kanini na kamusumari na kau kanini kari smako ukagutha guthira mutumia agwira kai ma nyuma ningi kati akorwo nduri hakui what would I do without you Dimino kengari wa magumu santa na ndirakorire mwire ndi magumu agorere nyama urarega unyonohe asa digire ndirakenyonohire Eric Mugambi ni akugeithia muno ona Martin thank you magana mbere ni kindu kinene muno Martin weta mundu George Muhea kai akorathia Martin kathie kuria kundu gwitagwo riri Mankush ndathie kwa Wigo muthikiriria tukwire ati Wigo hihi no wehokeire andu acio wendete no ucio wehokeire wigireki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wehokete wa ukura indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini motuko riria wi mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo njira njega thurime na njokekeku ya ukuina ina matereba mena wigireki undu meganyete customers ni maraheo cashback mathi thabari cia na Wigo thie thimu-ini yaku download Wigo kuma mwena wa Play
Store kana App Store ona kana utume kiugo wigo kuri 20425 onawe ukuona shaba wigo. Let's go basa kuri kwa shabiki muthikiriria umuthi ni Saturday reke tukwire tujaga haha tukwire ate riu ruthiomi ni rumwetu rwa shabiki ina give thaka jetexa tuna give hydroplane tuna give una fly na aviatrix tukunegerere shiringi girigana rimwe ni mbasa farifari oro muthenya twika dereva wa gatege download app ya shabiki kuri kwa Play Store onawe uthamakeria raini na njira ya gutwarithia gatege no menyete betting na ukure mecirio thaka na wigiriki na gumuthako uyu ndugathakwo ni mundu takinyeti miaka 18 na shabiki.com ni hitukie gathurimo ni BCLB license number PG0001082. Mimi ni Shabiki J wewe athite tigitie dakika 18 ici nyanya itigarite hari ici 10 ecio tuko tukirikiria na cio githakia hutia mundu akiri Saturday tariki 27 mweri wa kenda mwaka ni wa 2025 mwaka kana Mark Mwangi kuma Mikuyu Njora kama hamuranga thengio kiheo ni muoyo asanta ashiro wa makoyo asanta sana urauga ugeithirio Mankush no muthi araria matheri giga wacora ithengio. Thank you. Ando aingi muno marandika SMS go Mankush. Thank you. Mataro macio ni mega muno thengio na ni wageithio kundu gwitagwo Embu County ni ithu mathikireirie matha wa moro mucori Eni arauga athikireirie hutia mundu asante sana. Alisa na tusikiza akiwa Mayera niguo gwitagwo Mayera uyu ni Kobole Daniela amwini kumanya Githuci kuni Kirinyaga County asante sana. Kuma mwena wa Kariamu ni Gacara wa Kareita na Jene Gacara ni ithuĩ athikireirie kuma Kanyamu arauga ageithirio Jack wa Pasenga asante sana Shege wa Muthiora asante sana. Ole atiriri hi guys show equal lit Pastor Kuria Kanyaga bado wanapumua uni athuri lero range gingaine no marahuya turekiria atiriri turekiria atina twaria ri andu amwe group imwe either athuri kana atumia maraiga atiriri ati ni ati korogwo ati ngionera no ni ndikorwo ngionera mundu ati hena mwena uraegemea ni ndi kindu gitagwo social no nyita social investment so ne weigithiire kuigithia na arata ye kuigithia na arata akaniritiga ni hari itangicoka kuria kiria ri tondu ndi kanitha rucio kuria Joy Center haria Kasarani Kasarani ugira uka Joy Center ri mundu aicaga ngari cia guthie Mwiki kane ko ni ndimenyaga ni neko ukaigirwo mataneti wi Kasarani uigirwo au ri urie Joy Center au ni ukuonio ni andu niguo gathie guthomithia rucio no anyita ani guthoma ni kanitha ni guthomithia eno ni na itari kuo any member of my church can preach. Tony, you have equipped? Yeah, I've equipped them. Any member of my church, ona ndigithia Javaruri. Yeah. And by the way, we mona horagira thimu njira weru de America. Ndarabejaga ndara. Uthiete? Ni kumwe surprise. Ina surprise ye. Surprise to thirari. Ageithia ni MC Samuel Gatia. Akuria 2NK Sako gari KCV 107D. Gatia ndageitheka muno. Muno muri andu avata. Atugeithirie wa Njohi wa Kigogo-ini. Na makanika mothe ma Wangige mageithike me haria mari matongoretio ni Muriuki. Ni Muriuki ni kihe giako. Tongoretio ni Muriuki. Kahiti ni kuri aingi na mageithirie Kim wa Radiator. Kim Radiator. Odeta kwa Njuguna arauga atiriri Mankush. Leo Mankush umetuguza. Sio ni kime. Mimi nilinunulia bibi yangu bra akatupa.
Sasa hakuna haja ya kumnunulia kitu because haonangi kitu mzuri. Usijaji na bra. Yeah. Nunua ingine atupe. Na akitupa, chukua mahali imetupiwa, rudisha kwa nyumba. Ũngĩũrio kĩũria gĩtarĩ magũrũ, oya kĩũria kĩu, gĩkĩre magũrũ na moko, ũmũcokerie kĩmbeta. To nĩ ateire. Nĩ ateire tondũ kacha. Oĩ nginya ĩno nĩ kũrĩ atumia nginya athuri o matoĩ mekĩraga thuruarĩ ĩrĩkũ. Yes, idia kwira horo wa size. Kacha. Mimi ninunulia wife yangu pantia kachoma, ni roba. Wacha toka. Kia Mariva. Nunua ingine. Yeah? Nuko nĩ mũtu ngwĩcirĩtie wagũra kĩ mosquito net. Doi. Ndokaragwa rendo motho kumenya size by the way. Ai. Ona ginya ithuĩ ene ntona magone kumenya size. Menya size ya kĩndũ wera. Tiga yuhinga. Asa. Era, tiga ikuhana mbĩrĩra ĩrĩa ng'emie igũrũ na thĩinĩ ihũire indo. Mũndũ nyaremagwo nĩ kumenya size. Come on. What are you telling me? Ade bonoko. Shiko asubu hii topic ifikie vichwa ngumu wote. Manga yuwe tukorageria vichwa ngumu. Waziothe. Ade wakarene salimia Mankush. Alafu bibi yangu huwa anatoka mapema Sunday kwenda kupika chai ya pasta. Na fuata mkunywe hiyo ya pasta. Wewe tiga wonyombo gikate ukimenya gore athi gwika. Tumurumirira hau ararugira wikare hau. Pasta. Kitonyuanire njoke toro. Tarure kanitha gwitũ rĩrĩ ndaiguria program ya kurugira ciana chips na mandathi. Chips na mandathi. Rimwe nĩ tũgũra nginya sausage makarugĩrwo free. Ndikanona. Rĩu ndĩronire atumia rĩ nĩmohĩgĩte maroka nginya na waru ciao makera mwanake ũcio rugaga atĩrĩrĩ kũrugagwo nĩ emergency. Nona icio thondekera chips inya arũme rĩ mekirĩtie harĩ atĩ matingĩingĩra riko marĩinũkaga magũthĩtwo nĩ njoka. Atumia nĩ mararĩa makao. Rĩkĩ ũroria niĩ ona ngĩgũra bacon ngathi nacio jensi yaruga karugĩra mũthee bacon na ngamera mũtikandehere mũne kana kamwe ga Sunday school kandehere tũgũka tatũna guka chika tũjitaga guka pasta no kamwe kanjitaga guka mũtongu mũndũ reke ngwĩre ingĩrana na andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie endana na andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie tiga gwĩtua so special. You are not so special. Anybody else wakwaga koma na ndathani ya thuruarĩ rũcio ngaima reke ũre andũ othe makĩnjigua. Thank you. Ona gĩthomo gĩkĩ ngĩaga mũndũ ũngĩ. Imagine wakwaga koma na ndathani ya thuruarĩ rũcio. Ngaima ngai woi thengiũ baba atĩ kwĩ mũtumia ũkahumbĩra mwĩrĩ. Nĩ ũndũ wa program ĩno ngai wangu ananibayanga suruali kila wiki. Gũtha niĩ no imwe ndĩragũrire irateo ndĩragũrĩte arĩa ndĩraikarĩte rĩ cirarehwo. Nĩ mũtumia wendagia nguo icio wega mũno. Ndĩrona ĩno rĩ ĩno ndirĩ ndamĩona gwakwa ĩhana ta slipper. Onekeria. Slipper. Nawe nĩ ũgĩkĩrwo nawe. Atĩrĩrĩ taza akĩra ndũĩ no kũgeria atĩrĩrĩ hihi trying something new. ndagũrĩte ithathatũ. Ĩrateo. Ndathi ndamwe atĩ surprise. Kaurĩmbo karĩa gakũinagĩra nawe kamũinĩro kamwĩra yamonengera ndamwe ona niĩ ngũgwĩkĩra ndĩraharũkia anjũria ngai itherũ nĩ ndũ ici ndiĩ kũrĩa ciraigirwo cio itinateo. Hena mũndũ ũragũra ndathani rũcio. Ima
iyo akarindi ke andu aitu mokirie micie ngai atwete nĩ no mothe tu githomo kĩa mothe tu heni wow ona Sunday itagagiuka Saturday no itagagiuka na maundu mangi tuthomithie micie rukega kurogotera maundu akenyinuke kwenyina wa ero wako akenyinuke nwageithio nĩ Maina Gacagua mwire kera reka ngeithi ici nĩ cingeire muno eketa Gacagua boingeirie ngeithi buru ndirĩ ũndũ ndĩrona akamundu wake akwĩgũga ningĩ haha gatwara kice akinya kwanza kĩndũ kĩhakuĩ gaka ngirindi akagweta kaikathe gũciara tikomia gũkunaga irigio ngingo mbũrũ nĩ rwao rwĩmbo rũu gũciara kunaga irigio ngingo maya nĩ ndũkugĩte ũguo ũguo ũrĩa ũkũinĩte atĩa ati uyo ajate my fiancé is saying you are talking about me. Oh. Kai, niye dimoi. The fiancé is saying I'm talking about them. Because they don't buy ama they buy. I don't know, no makinya hau. He handu ndorĩrwo Man Kush kana Bishop gũtĩe. Uri harĩa maternity? Kona mathara mo. Kanitha waku uri hau maternity. Stage nĩ ĩkoragwo maternity. Wahĩtũka Kasarani umire maternity stage. Ndaigua you have empowered mũndũ othe no ahunjie. Yeah. Nyaningĩ kana ahunjie. Utakĩrĩ wakwa. Ruo ngĩũka kwĩra andũ othe atigo merire ũhoro wa kũruga mũratina. Cirĩta nĩ kuoya mwerekero ũngĩ. Na kwendia mbũkũ. Atĩ ũgatũgũrĩre atumia Amunyinyi. Amunyinyi. Pesh. Unajua kuna wengine hawavangi. Saudi yao bora umenunua. Ana mahali ya kuvalishwa ni yeye hataki. Okay. Karende ni kuragiro. No. Tia kuingirira, tia kuoka maundu personal haha. Umenye woka program yaku na wina mathaa matano tukiinuka. Mama roka wega tuturedirwo ni 40. 40 hours pamoja. Alika matano jigwega. Ndajukire tha inya. Lambo. Adi confidence na wakarende. Ye kiria kiagenia he muthuri wa ugate riri. Ruci mutumia wake gakoma na ndatha ni ngima. Yes. Ndatha nikoragwo na ki 12. 12 days. Nati cia karemwe. Ni akihota kugura cia karemwe andu mauge mutumia kira ngui thuru rimwe. Mamoneire ku. Ana kada dai kaguru variety. Jigua acidi hanaine. Ni kuri variety type. Ni kuri rugi. Ikinyaga haho. Kuri gei hana ndigise iratu. Na he kiria we na he igiriri itiri kamukonjo gaka gathi kugo ndungimenye nayo. Itu hana ndigise iratu. Acha. Na we na he igidironire. Si akiria sina neti ni neti. Ni neti. Riu hena iria cia gwikirwo miruki. Ni esa. Twaragwo fetoro-ini kwakira kira. Tia guthukiriria tumia. Ndienda mundu thukagia maundu matumia. Icio cia hana netire ni ati ona ngicutira haria othe cutira muruki ucio ndungikara thiini alafu bado na jugua ni ta appetizer ona nyundu wa aeration ni watute ni riera rigacera ngai ombite marima mothe mahihie ndagitari ga cotton ni kokega so na muthuri ugathie rucio ri ni etie ga cotton oh my god oh my god ni muthuri no hote kugura agikaga ura mwikaga thoko ukimugusagio yes proudly so kamugusia kaigira ugathimo tabo cokio yaku muguraga irabu goragwo ni mwendia kwira tukuneko dumaine kuja budo goraga mundu agoraga dumaine wapera ukana gugu ithagwo tabangi ni riciurathia egere mwe au hemwe ngugura igiri thikae gunya gikombe no jiro na gugu no both my wife is wearing a new one atarudo kubejaga athi kumunengera kora ni akumenya atitagwo ni akumenya ukakathiyo agora kira video gakora ugurire stocking eno agukoma nayo I'm telling you tratua maitu Omagai dorurike moragia ta mukona kata mwena kiri reke ngwire nona taru ya junction how much kana rumenye
Sisi tunatwendagia nguo icio ri tukorwo tuthaka gukira nguo Ni wema. nona riu ona gagikwira gura nguo urona tari ko oaza ugaga ciothe ciikire karatathi-ini no maitho maku ri nimo karorete nona riu ri ugikinya mucii ri ogora ugurire cia ciana mama ikiria ri ikahata kiero-ini kimwe yothe ukamwira ni kiacha damage Nituko kusera kwa Man Kush muthenya umwe. No mujire ndi muthinjire. He's a nice chef. Wow. Kete utugie nyina wa weru. Aya ni mujire ndi muthinjire. Nie ndi na indo. Nie Ngai ni andeithitie na taru ici ndira nguhewa. Gweta guthinja ki? Mburi. Ni good. Mukaria mburi. Na ndijoke na murati na nima. Oria murienda riu kumwena ucio no wanyu. Onduri waho we. Acha. Jamo karibu. Asante sana na mabosko mami yae. Nikereria. See you on Monday. Thank you Akarede, I love you so much baby girl. I love you. Tomorrow I'm in Joy Center Kasarani. Na ugo watu thomithio geke. Atea. Wakadi uratire di no menyete guo. Niki mugithi. Niki. Mugithi wa radio, wa TV. No ndironire ira akeina mugithi ri. Ni muguthe kuguru. Kuiba ni muibu. Kuguru harungu rwa iru. Ni maumbire. Era gufutithia Joy. Na ma Joy ruma ni aramenu tondu hindo atari. Joy kahana gacindano ga gutuma makonia. Ngai ni ndio gukorwo ku wiki. Agacoka ira bande. Ndio mutikano iga ndio ndauga. Ni dinaria. Marauga atia. Ati kandu ranoga, ndunogaga. Ni gwikua. Tondeke maronire. Ukuite nginya ria neiba. Ngari yo hetwo heho. Kenanda ni ngari. Kenanda. Wewe ntoinukei. Nikeria, see you. We love you so much. Muthenya kiroko gwatherai hari mundu mwendirikanaga na kathaitha Ngai amuongerere matuku nake niwe maitu witu gitumi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiarani ngĩakĩhĩra maĩ nake kĩoka nyondo cierĩ wĩwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaimana thome hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩmiria ngĩthoma cukuru Gakũyũ na Sarĩ ũkagĩra tene ũkandehera ndoro ngambio twetio nĩ mwarimũ ndokaraji ndagũkoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami na nĩkĩo na ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaimana thome nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mami wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori ndũigana gũkua ngoro irĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩra nakĩ no Ngai angĩkanahe kana gakairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku wĩigũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaimana thome Alright, thank you so much George Wajaro. Ribura tigo rakigiriro ne mundu gwitwo wa Karede wa Ndeithi na ngatho cia mwanya kuri wa Karede makiri na mundu gwitwo Pastor Paul Kuria ni ndotwarithia wega thina tafarira ya hutia mundu twacenjia gia riu tuigire thini wa tafarira ya racoria tabiturugi itha toro thaa ici ni thaa thita kahitukie ndagika imwe
motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe basi atidutangaja ni tũgĩtĩkĩra gũkinya kũndũ gũkũ na gũcokeria ngatho we ũgĩtuĩte matua maku magũkorwo atĩ nĩ tũkũnyitanĩra niĩ nawe nginya cihande wega thaa cia gũtigana nĩ thaa 11 tĩre mathaa matano me and you tũtithanie mega tũtwarithanie mega oho tũkĩrĩ na ndereti itũ ũtukũ wa ũmũthĩ kama kawaida simu nitachukua nĩgetha twĩrane welcome nĩrĩa kwa Ndejo Mwanya thina gũkũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mũciĩ nĩguo tũginotana breda ya tũbĩri tabarĩra itũ officially Rashuria pastor kanitha lakini uma kanitha pastor kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wa kanitha kumaanisha cia gwethiera iriano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakinyi tondũ ikĩrĩ Ngai ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩ tunega tituke ngoro Mwanya thina na Bosco na tutwarane ikinya kwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Rashuria na Mwanya thira nĩ tabarĩra ya Rashuria nyĩmbo citũ wĩinaga atĩa nyinaga atĩrĩrĩ ndĩkinyĩire na mwana arenda kĩonga nyinago atĩa na ũngĩ karĩa rũthiomi rwakwa ngenete nyinago na ũngĩ karĩa rũthiomi rwakwa ngenete Mheshimiwa Maiki wa Miale subukia sana waigua kĩaria gĩkũyũ gĩakwa ndũkarakare mũndũ nĩ arie rũthiomi rũrĩa nĩrĩo nĩ nyinago atĩa ũngĩ karĩa rũthiomi rwakwa ngenete nyinago ũngĩ karĩa rũthiomi rwakwa ngenete Shadi wa Love Black Collection Viva Luku sana Ingiheana Ningotigia tonini twasiana Mutito wakwa Ndukanage mĩtĩ mĩrũngarũ Nyinago atĩa ũngĩ karĩa rũthiomi rwakwa ngenete nyinago ũngĩ karĩa rũthiomi rwakwa ngenete mwari witũ ũgĩthakathakĩra rũgongo no gũthe nguo tondũ kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri nyinago atĩa ũngĩ karĩa rũthiomi rwakwa ngenete nyinago ũngĩ karĩa rũthiomi rwakwa ngenete Maki
Gĩkũyũ kĩega na ũthiomi Senya kero twendagerio mbeca Inago Atia Nonge Nariaro thiomi kwa ngenete Inago Nonge Nariaro thiomi kwa ngenete Inago Nonge Nariaro thiomi kwa ngenete Inago Nonge Nariaro thiomi kwa ngenete Zambi nanga Nekapa maito Na unyo wake Kapapa mema Tarega wake Kaora para Salana lolendo Mpuna lokota na yo Kariuki wa Ndegwa Sauti kubwa Njoroge wa Ndondoi Windstrom Studios Alright, thank you so much, Banema. Yena de Borokega Mono, Yinago, Ginago, Ate Yinago. Thank you so much. Ndio bora tukinyidia wegatha. Nenda dita. Ikaito kienda gikani keda na kama kawaida gukushaguri tenisheni ya Gwena. Mujino tugino tana tukisonga naye hadi tamati. Mwirori wako Muthai. Ninakuona raje mwa cia kinadu. Romwe tu nitasikia mzuri tena sana. Mwirori wako Muthai. Arauga thakiro ithe wa Shirora mundu gitwo Mwalimu James Bugwa. Tutajaribu hiyo lazima. Ukiitisha mimi na kujenga idhaa ritu ria mbere ningenaga gikwira welcome tondu ukire mundu wa fata nasikia mzuri nikikwambia welcome thimu ciako ciothe ikirewoni mwena wa SMS onaguo ciothe ikirewoni takwo nikitambua ameje cira yothe ikiriku no igua riu igua sasa Njomo wacha umeanza mapema eti wacha Njomo tusonge naye hadi tamati Inda haya hello Inoro good morning Jambo Mudo agai Aya basi mawatho na mutaratara kuhuthika ogirikana gatiria turaniria nawe kaboka horia radio yaku nigetha tuiguone ndu akindu gitwo feedback are we together tondu ndi gukiura matu ndikire mwana ke oro munyinyi aya ndadara tito tuko mothe igua sasa igua leo ndara timu turamaigirira tene tusonge nayo hadi tamati Atasisi Maina, how are you doing? Oneho. Hello Inoro. Jambo. Hello. Yes, how are you? Hello Inoro. Jambo. Mwana vira. Ocio nie. Ocio maikodegwa aka waru motoro ne cia gwa bei ore mwe gwa atere. One. Oro wa wikire. Yes. Ore kutoka gotiriha wiki eno nawe. Inone na tukambie eno ege. Na ndiye gakena muno turi hamwe. Yes. Tondu no amenya andu me hamwe kwiragwo atiri. Ati andu mari undu mweri ni uhoro mwega atia ni uhoro mwega ona wege keno riure yes ye ngenete muno ni gukorwo twi hamwe nawe one na Njoroge wake huyo na macharia mokurino wa Kamano na mundu gwitwo Muriithi Cema Ruse wa Ciana Mwangi Njogo mafikarafu ne moke na Simon Maina Baba na Kabore Daniel riure one hu niene na mabosco na more
Nginya maria metoro nĩ moke tũrute wĩra. Thank you Mweke Ndegwa waru. Na wĩra mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Ithabeli atĩ Njagĩ-rĩ. Njagĩ nĩ njirabu rwĩmbo harĩ rwĩmbo rũngĩ twageragia gũtaũra hau-ĩ. Na rĩu Njagĩ atĩ mathuguma ma Njagĩ nĩwamenya njirabu ya thuguma ĩngĩ thuguma rĩu ĩrĩ harĩa igũrũ ũguo kĩanĩrĩria no nginya ũnoge tondũ njirabu rĩu ĩkoragwo ĩrĩ ndaihu. Rĩu atĩ mũndũ athire akĩnyua mathuguma ma Njagĩ nĩwamenya nĩ kuuga bũrũri ũcio warĩ mũmũ mũno. Atĩa rĩu nĩ kwaga maĩ rĩu mũndũ akanĩrĩria kĩrĩa arona tũmatata-ĩ. Umwĩra Njagĩ nĩ njirabu. Asante sana Michael Ndegwa Ruaru nĩtũkũbonga. Thayũ nĩ moke tũkorwo twĩ hamwe. Thank you so much. Asante sana. Hello Inoro, good morning. Jambo. Hey. Hello. Jambo nyagera kwana atia. Hiri na thaa muingi muno makiria na ngana we. Rĩu gũtirĩ mũboco na ngĩ Nyahururu. Aria nao na wĩna kũ? Nyahururu. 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 Mwatũkĩria kĩ? Kũhora ndĩkanyaria. Asante wega. Nĩguo tũrĩ na mĩtambo-inĩ maigana ũna wa Njohi andũ yaima hau Michael Joa Maikona ario madari dikia maige mtambo-inĩ tũgũthikĩrĩria na Asante wega. Aya, good one. Thank you. Tumesonga na believe you. Thank you. Hello, good morning. Jambo. Hello. Hey. Jambo kwero atia? Inaoni. Ona ni na oru di ore. Nĩguo tũnjage nĩ njirabu. Nĩguo ndaigua terwo nĩ Michael Ndegwa. Mbongo. We. Boko nĩ buffalo we nawe. Ndagũtũhĩngĩca. Buffalo nĩ gĩthũngũ. Buffalo nĩ gĩthũngũ. Buffalo nĩ gĩthũngũ gĩgetwo mbogo na Gĩkũyũ. Nĩkũria. Asante wega. Nĩanoma. Welcome thũ ya ngoma nĩ thank you mũno makĩria. Asante. Emamula. Emamita. Yes. Ona mwingine wa. Mwingine mama toi. Ona nale moro kwa jito. Lazima. Mendi ya mwisho. Asante. Awezi wa kalene. Tamu wale mwita kwanda. Adukara makera di. Ajaye. Thank you. Andira na. Yeah. Asante wega. Gena tukunumwe. Tusonge nayo. Atijere mwezi mustata. Thegi muno thũ ya ngoma. Atijere mustata. Asante wega. Thank you. Good one. Ici aditega. Thadita gatukiara gika nĩ 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Aya basi ceceni hakuhĩ nawe mũrajiraje mũthakĩra rũĩ mwerũ wa Uncle Simon Perpetual avudu wa radio tadijenga tena sana ndio mucinge gũthikĩrĩria tũtingĩkũrekereria njemoyo na mabosco hau ũguo no nginya tũkũhe security ukitisha na kujenga okire kwa kwaitari kwa gikuwa rĩngĩ akiuga arenda kũmĩongerera machanero agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrania mũico na kabanga gĩikarĩte onayo ndiũĩkana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ ta namba 10 agacokia 14 ũguo noguo ndaiguire wayarĩtio tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marende kĩaga hinya wathogotheire rĩndio yakwa wĩtwĩte bungi kĩmĩthogotha rĩndio ngina ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkingĩria nginya mimi wethũgĩthie missing irĩndĩrĩnda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkingĩria nginya mimi wethũgĩthie missing irĩndĩrĩnda kuona wasare no ũkwĩra ũyũ dalili kanori anda kũrĩte rendio goro
gĩkoma itarĩte caimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimagini Samina Chage nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire kwa kwĩ mũtino Samia kĩnjĩro na fundi ũcio ndacerete gwake na rendio yake yathokothirwo na tarimbo atĩ what kai mũtaritha we wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na nĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing ĩndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing ĩndĩrenda kuona oi taribo nikireka gwafu Rĩu manjirani ciakwa nĩcio iratiredi ndathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye no rĩa niĩ ndĩraigua bundi ũcio arĩ na ndiredi okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage fici arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanĩkana ngũneane kwĩ DCI nĩguo chunguzwo nĩ rendio cigana wanathũkia Tonga indo ciene fundi nĩ mahĩtia we wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing ĩndĩrenda kuona fundi wa rendio ĩna mũnyaka mũno ingĩakoneana kwĩmatianga korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimoka ũtarĩ mũgĩ mũici no mũici andũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga waku metwĩte nyumba kumi no mokaga waku mũgũthogera rendio wakwa hwainĩ ndũgĩthikĩrĩria nginya niusi ũkamboe ngokaigua tũngĩthogotha ciene we wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing ĩndĩrenda kuona oi Jani Kinya nĩũnyanaire fundi ũngĩmuona mũnginyĩre Savek Muthuri wa my sister ona tika vaiki yake kulite kiwikia mafura fureki iki Jemani Sevans kamutali rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing ĩndĩrenda kuona Aya, Pape Chulo, thank you so much. Rĩbũrũrũkinyĩre mũndũ gwĩtwo Wambui wa Wangari akĩrĩ kũrĩa mwena wa Gatundu. Thank you so much. Thiteka tukĩreka nĩ 22. Napenda nyinyi tena sana. Mũndũ gwĩtwo Dillion, thank you so much. Geithiria mũndũ gwĩtwo Fei mũno makĩria na mohe mwamuona harĩa arĩ. Atayasalimike mahali alipo. Igũrũ nĩ arahonokire. Mohe witũ aliokoka. Aliacha hata pombe na raha za dunia.
turia kihonoko baba witu aya rumura CDM kiraturuke ucio ni mundu gwitwo MC Majibia kiri mwena wa Eldoret. Thank you so much. Good morning Jomo Wanya Thira ndina thae mwingi muno ona welcome no akamanu wa Kirere githiria Dr. Wakiri Jerry wa Peace Heaven huri mwena wa Kamakis bypass Kangethe the mechanic wa Rubiz Kanywa na mundu gwitwo Admilo Kingori akiri mwena wa Magumu. Thank you so much baba yangu tuthie na mbere orogu kunyitirira mwena ucio ngi nie ndina kidima Bosco mami yae makiri fiti wega tawega haya atiki umeruka na nyuma wa mbere wewe mwiruli wako Muthai unataka vita, usianze vita tu sahi ngara kwa kire MC mukari muno thini wa magogona mundu gitu mwiruli wako Muthai thuni wakwa ndokire basa tunataka jamii tunasonga naye tukisonga vilivyo amwe mundu wa fata muno makiria ndina ndereti teo tuko wa muthi ko ngimigirira kahinda gatakiri joho muthigira turamigirira tene ithani ria welcome ucio hello welcome jambo Jomo Wanya Thira ucio ni wageithika muno makiria uko no akinya rega tondu no hiyo kwa shara wa Ngorombo Center. Asante baba yangu leo mundu to parugo waka mwagire abo waka hugorine na jira wake huyo ri yes ogo na makani kana mundu wito wa ithaka cia mani na ndendanire kare haha tukindira kiugo kire twatinda tukigwa kanitha-ini uthia kanitha Juma Ndiria hana ta mukuru wakwa hari wekira rwimbo gakaina njira ndikainie gakera dina gotuku riu karenda rwimbo rurungi gakera horera retwa mbete iwe mundu witwo Jomo Wanya Thira. Asante wega ndukigera ihinda rega tutherũrũke ndu mwe nawe reke turacurie twi hamwe good one thank you aya basi hello good morning aya tutatangaje tuguthoka oro uguo thathi tukatukirenga 20 na inya igwa sasa John Gitema, how are you doing? Akiri kule mwena wako ndugu gwitwo Githunguri mikuta kwa maiko tidotho ni kule mwena wa Nyeri thoni wa mundu gwitwo Waigwa mana ararandurirwo ni athoni Salinor jambo vipi baba yangu kuna makosa nilikuwa hapa kuchangia mjadala unaendelea nimwambia waru njage sio jilafu ni nini jage ni nini njage ni punda na kiembu jage ni punda nayo nini jirafu inaitwa aje jirafu itagwa atia na githweri na Gikuyu tio itagwo nduiga leo nduiga na kiki atu waru atuhenie naratuhenia waru tondu riu ri tio kwenda nginya bara riu njage ni kiembu na Gikuyu ni ndigiri na githweri ni bunda na githweri ni bunda githungu ti donkey kwa turaganya asante wega weka hiyo michango kwa hiyo kwa radio inakuja haya Jomo wacha wewe waikode gwatenda gutuhingeja kuri andu moi ngomete gukiroro uguo nani ndeiguire tukihenio halo Inoro hello jambo Wanya Thira uyu ni kinyareko tondu riu no turakirigo riu angane turithia tuke ne tuguthoma twithomaga wirute guthoma Gikuyu kiega akandikwaga nakio akabuku ga wirute guthoma kabuku kau uria ukaga nakio wirute guthoma nie tondu waru nake ungi wa Embu riu tuciramenya turetikia u twitikia othe waru akigeithĩke harĩa rĩ niguo no uyu ungi wa Ngorongori yes riu ndanagĩtwĩra kiugo nĩ kĩrĩkũ tũrathagumia no gũtwĩra atĩ tũthagumie kiugo no tũrĩthugumia nĩ kĩrĩũka nĩ gĩgũka akĩrĩ nĩguo wa ũrũngũ gwaka Mwangi yes tũtiendaga kũriganĩrwo nĩ patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SSCOGW no ũyũ ũcio mũthuri nĩ 24/7 I tell you ũkorwo mũtambo-inĩ ima
mutambo wa Inoro ni twendete na ni tukenaga ndithe ndukire na Bosco hau mundu aitia arumithio no nginya tuli rumithia mundu Bosco hapa uri oteguka na njira ria yagiriire onehu Muse Mwangi Njogo ona kene ari rumithia gikomaga riu na ndokiraga rumithia muthuri ucio Bosco mundu tangirumithia no Njoroge wakirio na macaria mukuri no tondu acio ni mokiraga yes mayukire ona ruso watwa no kene okiraga ona kahinda to gutuikiria rwimbo rwake hau onehu ero ruso watwana yes Ajori wake gogo-inĩ thata icio ikoragwo toro ndakanegenere twana ndakwira mundu gwitwo Maina wa Maguru ekuria mwikiri ucio nake andu ni 24/7 I tell you kinya Beni Gedu na JMege ajuragia ati thimu ati ndiraingira kamwira ni toro koragwo ritiga kuga ati thimu ndiraingira David wa engineer hari ari na amero wa Morogoro ndieregete kumuigua ni wa Kanyanjara Adama wa Karatu yes Nina wa kuria Ndogama no etagwo Ceri wa Macingo na mutumia ungi wetagwo Jimmy ekuria mukuru-ini yes othe matigiukire na maiko wa ngathĩti na mundu gwitwo Ndoa kuria Muruka I tell you ni othe na ni ndimendete ona ithu tukwendete muno mami witu na Mose wa Karumu rwimbo rithe tutiakiuga ni tukuina rurua rucio watwana no nginya turiruhutia ni na ungeithĩrie mutumia ungi uinaga nyimbo witagwo uria wa kuria ri muru ana ni arariganira ritwa ndaririkana ni ngukwira tha ici ingĩ thank you mama yangu tukiri oro ha mathaa macio mothe na tutirakoma mathaa kuburi twinie nawe haha na Bosco ona tutiraguhagua I tell you marere oingirire haha ona twarikia hutia mundu riu githe tiwe twi nawe aye tokenaga ni yes pamoja sana hadi tamati yes aigua reu igua sasa jomo wacha wajadira thank you thank you bro Muciari nafurahia tena sana thank you jiguaga wega tukiaria na Kamono witu cine Muciari tuhete gitio muno makiria na twakigua wega ona we muthikiria haria hothe ukiri no nguhete gitio giaku kiamukire tondu onawe we wa bata jogaria ri ndoka kuigirira dereti itu tamigirira tene turaigira tene maundu mangira mangi wigua ukaigua ai sasa aji sasa aji ukwambia ku kuna ukiaria muno tondu dereti itu turamecokereria orori kahinda gatari co but in the meantime thaa ici ni cihandite wega thaa 6:30 no ni arega imekatahi ici macini thondeketwo na moko ma andũ igua rĩ igua sasa mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana igua sasa njomo wetu wewe hata ukiambiwa usikiagi. Halo Inoro. Jomwanya thina na Bosco. Halo Inoro. Baba witu. Jambo. Emo. Ni ndina thayo mwingi muno kiria na ngana we. Njomo wacha. Wachaki. Njomo wake. Njomo. Acha basi kuacha. Iraigwa ni ate njage ni punda. Ati ndio tunasema tunaambiwa ati njage ni punda. Njage ni punda kweli?
Sasa unajua mimi sielewi hiyo maneno, ndio maana nauliza. Tufunze. Labda inakuanga kubwa, alafu ina mapembe makubwa. Hiyo ndio inaitanga njage bwana. Hiyo unaambiwa mambo ya punda bwana. Hiyo ni ya uongo mgoro. Yo, asante sana mgoro. Kwa mgoro. Bauni nesa bio. Ndio Solomon Gitonga. Asante Solomon Gitonga, thank you kwa upande wa Embu. Pole nimekukata. Good. Thank you so much. Radha makini metabu ina mudogo tu Meri. Kama odomwe na mudogo tu Masikanini. Akirika ule mwena waru gai. Pia wewe usamilike mahali ulipo metabu ina Inoro FM. Tukisonga nayo hadi tamati. Au sio? Njomo wacha. Si uache haki na kuambia uache usiki. Good wana. Atirutagaja gicokereria juke tuthie na bena direct ite utuko wa omothe mundu kujite kuthobakire kana ndimuthakire borwa mundu gwitu Eva Maina kiriribe kia wedo kitisha mimi na kujenga rukire mundu gwitu Dilion Mena Faith. Oh my love, I do. Ni undu weinya kurugamia mundu na kumwira tene ura mwenda no meciria-ini tombo wothe gorwe koragwe ciuhĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakwa mathibitari ndagĩtarĩ ndoĩ ndawengi ya wendo tucemanagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori tokona ndĩ kĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka kanitha-inĩ o kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũkĩhingwo maitho niĩ ndihingaga ũrotaga ngera Ngai ndathimĩraga nĩ wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkũtendereza nja wa kanitha nakwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengia maithori acirika makĩgega kia wendo gwĩkateana nĩguo wakĩrĩire wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka marũragia cumbĩ wendo toyũ gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe ngomaga twekia kahuru njĩra njangiribote o hwaĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria werũ-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ũithangamĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu
kioneki kairitu gaka kamubaranja bonaga gwakwa wĩotorete cuka nĩguo wakiririe wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩkĩenyo kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyuũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩũtũrĩte cuka kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyuũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩotorete cuka kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo wakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa nĩ mwĩrĩ kĩenyo kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyuũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki Shesheni hakuhe nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Gutire kendo kĩbatata ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. Gutire kendo kĩbatata ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. Igana guoya rĩria yaringa ngũyũ mũndũ amenyagwo arĩ bata ekĩrwo irima. Hĩndĩ ya macaka ya ndũngĩona tarĩ ũndũ tondũ mũciĩ ũcio andũ no ta mũgagaca. Hĩndĩ ya macaka ya ndũngĩona tarĩ ũndũ tondũ mũciĩ ũcio andũ no ta mũgagaca. No arĩkia kũigĩrĩrwo ihũa rĩa ngoro mathĩna ma mĩthemba makaũra ũndi. Baba witũ aĩ, mami witũ aĩ rĩrĩa arĩ muoyo twalĩaga tũkarara na mũthemeo. Andũ itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tũragayana ngima ya cumbĩ. Andũ itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tũragayana ngima ya cumbĩ. Nĩ kũrũa tũkĩrana nĩ warĩa nyingĩ kuna mũciari arĩ bata rĩrĩa arĩ muoyo.
kwaria matiga akwire tongere ainge tondu ona githomo tungiathomire ithuothe kwaria matiga akwire tongere ainge tondu ona githomo tungiathomire ithuothe na indo atigire tutingiatunyirwo na irumi turumagwo tutingirumagwo no ningi wendiwe Ngai no nginyo inge ithuothe no tuiganire ni kwenda gwake baba witu ae mami witu ae riria ri muoyo twariaga tukarara na muthebeo inyo cioro nawe naguo wa indo na mwiri umanite na muciari riria ri muoyo inyo cioro nawe naguo wa indo na mwiri umanite na muciari riria ri hinya ona ngikorwo turagwo riri ni ndwari cokeria Ngai ngatho tondu ni uramuona ndukione wina hinya umutharau tondu ndwakunukire na thi ta ikuno kwaria matiga akwire tongere ainge tondu ona githomo tungiathomire ithuothe kwaria matiga akwire tongere ainge tondu ona githomo tungiathomire ithuothe na indo atigire tutingiatunyirwo na irumi turumagwo tutingirumagwo no ningi wendi wa Ngai no nginyo inge ithuothe no tuiganire ni kwenda gwake baba witu ae mami witu ae riria ri muoyo twariaga tukarara na muthebeo Asanta wega good one muciari muciari wa modo uribo ramuruto mwalimu James Mbugua good one ndio tukinyiria wega thaliteka tukireka ni 85 niguo gucagurite ni ceceni hakuhe nawe mucie ni wotugi inotana are we together yete jamani thacigana dakuna ni tha thita gahitikireka 45 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Basa mejeshi yothe kiri kuria mwena wa YouTube live mwena kule kwa Facebook ya Inoro FM. Thank you so much. Patokuli tunu mundu gitu Jedi Shinjoro. Aya Jedi utoire ku. Thank you, nimekumbuka wewe nilikuwa na wewe pale upande wa Githurai 44 mundu gitu mugi wa Olkarau. Thank you so much. By Jedi Shinjoro tutafutana sio good one mundu gitu gashoe between na kekere mitabo ini ndamu na live bere su ina shida tabora makiri kuna live ya Facebook page ya Inoro FM James Mbugua kama wakirere onawe ukirero ko. Thank you so much tukisoga nayo vilivyo. Nye muri andu afata muno makiria Johnny Muthoka kuma mwena kia matheri igithimbo pamoja sana mundu gitu nani huyu ati Jomo mambo ni wagari wa Eldoret naomba nipelekwe sisikii vizuri pelekwe wapi sija wagari wa Eldoret ndio kunyita wega Johnny Muthoka oro ringi ni ndakura Johnny Muthoka wa kia matheri tumemwe tu tafadhali ni abacuka tifagite oro wega
Aya, uri gutuma ikodegwa wari wanda kuna nawe. Njomo, good morning Sunday. Tuhamwe muno jitagwo gaishuro wa guku Kenya. Thank you. Njomo, ni baba shari kuma mwena wa Kayole 77 ndagithia mafudi the athimu na maikare marino ro ine sawa. Sawa muno gwitu John kuma mwena wa Kabunge. Kijira Njomo, hello, how are you doing? Tusamanagirie fara. Ribo muno gwitu John Dimathi Ruke. Njomo kuma mwena wa Riri, kuma mwena wa Gachagua. We maina Gachagua. Thank you. Tena sana. Muthe kule athukwerwa atia Njomo. Wina thayo mwingi muno. Steven Kago akiri mwena wa Kairo. Tino tena sana githiria do the makiremeta boini ta Dedan Kago wa Lale Salama. Tunawapenda tena sana. Mimi mwenga Njomo ndakiri borwa mbudu gwitu di githuka. Akahe sineza buto Sam Marangi. Good one. Niko kwirite ati direct rama igirira tene. Igwale sasa ikuje. Ndio. Basa ukiri kwigwa mugabo ucio kana mugambi rugambiru kana ira haria dereti utuko wa umothe. Aya basi mitaba Inoro FM kiri utuko utuko wa umothe thalite kai tukideka mirongo inana inyanya. Mudo gwetu Mary akiri kule mwena wa Karatina. How are you doing Mary kwa Karatina? How are you doing uko fiti? Naambia Njomo na kugoja tena sana. Ndio huyo mimi nakuja very fast. Riuri haumana dereti kana haumana shugu iroragira thini wa mohoro ma Inoro mathaa ithatu sawa kuri Inoro TV na are mutarani ugukite hau kumana dereti ati te thikoici ati thikoici ati atumia gikiro kinene kia atumia ni maruma nja wa kihiko. Ati atumia gikiro kinene kia atumia aria me kihiko-ini nio maruma nja wa kihiko. Ona ti tia arume. Acha ati thikũ ici atumia nio. Ndeuria what? Is it true kuturaga thĩ ĩrĩkũ? Shuka Mungu tukuone. Shuka Mungu Baba. Bas ni doka ndeuria atiri ndeteno nĩngwenda kũmĩigua kuma mũthikĩrĩria kana haha thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Nĩguo atĩ ũthuthuria ũcio ũĩkĩtwo nĩguo na eko nĩguo ri nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria atĩ mũtumia nĩ kuma nja wa kĩhiko. What causes? Tareka itoranĩria to thimũ cioko ciothe ikĩrĩ oni ona kũrĩa kwa SMS kũrikire oni niĩ makire ndeuria atĩ what atĩ gĩkĩro kĩnene kia atumia arĩa makĩrĩ kĩhiko-inĩ nĩo maumaga nja wa kĩhiko. Shuka tukuone Mungu wetu. Toka itoranĩria ha mũnjire atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi kana aikoro nĩguo ni nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria Njomo ndeto icio ti ng'eni na gũkũ gwitũ ati ona mathiaga muthenya we shuka tukuone Mujirisi original ati mutumia ni egwithamba wega na akera muthuri wake athie biashara kana athie haria rutaga wira ati magatinda mehingĩire turungu fe. Shuka Mungu wetu. Tareka jigue wonu waku ni uriko kana niguo kana hihi ndeto ino uthuthuria ndugikitwo wega. Halo Inoro.
Jambo. Good morning baba yangu. Wale tabarero ile ya. Wewe getomi. Ndio wa gorombo. Getomi nere. Aluri muno ne mara bia makanywa. Atia. Mutumio nake na gurufu. Dale na bia. Ege utumelejo mwanya dhira aneleza wa gorombo kana Paulo. Kile atuma muno ya thuri macangĩire ndereti ĩyo ya atumia kuma nja kĩhiko-inĩ. Koguo ona ti atumia mendaga nĩ athuri mamatindĩkĩrĩirie. Ũguo nĩ kũrĩ njomo witũ tarĩu haha haitũ rĩ mũndũ akombagwo mbia ũroka gũkombwo mwani na kiumia rĩ ũrore kaũndũ nyonete rĩ mũtumia ũyũ agoka na nuthu ayuguto kuna no anakura omenya ndireketie nacio ukamura kiambe utumire wewe muthuri kimara marire no amenya uri arenda anakura no anatia ciaku no de wenda kugunyanga ugunyange atia aiya ndakure hono na majomo riu mbeca ciaku gutonyerera uguo na mutumia ucio muge kuria mukwendaga nake na ni wene ndakura guko au jomo Ngai wakwa Kuoko gautano kire. Teka tugu akamaro todo mitambo ile todo cio egukana kihonia ya tumia acio. Na Paulo ali ukemasangire. Bas. Hey, Jomo, uramakio niki nduiguite. Halo Inoro. Aterere Jomo anyathira. Mami witu. Thuthuria ũcio ndoneka na njĩra yagĩrĩire. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Mũtumia Mũsamaria rĩrĩa anyitirwo agĩtwarĩrwo Jesũ rĩ. Yes. Ũrĩa marĩ nake ndatwarirwo. Omenye marĩ na mũtũrũme. Ndangĩtharia ika. Ndatwarirwo. Yes. Watwarirwo o mũtumia wiki. Rĩu thuthuria ũyũ gĩkwo rĩ. Mutumia anyitwo matwaro no cio moima nake nigetha nao matarwo yukeni utigatarwo o atumia tu ate ni maroima nja na athuri acio matiratarwo ni nigetha tuigananie maundu ni tutige kwirwo ati ithu atumia aca ndirawĩtĩkia niĩ no akabano kuma kĩrere nĩ tũkũigua Njoroge akĩhiũra akĩũrĩa ekuga aca Rwangarongo ndakiuga thank you niona Paulo ngo maciũkĩre moige anehu na atumia mokere aruco wakire nyaga na karabu mokere moige tuigue thank you mama yangu yes no akamano kuma kirera thank you akamano witu thank you inonderetega nĩ kuoya mwerekero ũngĩ shuka Mungu wangu tukuone shuka Mungu wangu Halo Inoro. Icio nĩ tuorano. Coi wa ithabethi nĩ ũhĩtagia. Halo Inoro. Jambo brother. Nina thayo mwingi muno. No ikinya Nyahururu akora munene wa Kĩirũ. Nĩ ndakena nĩ gũmũkora. Munene wa Kĩirũ twa G4S. One. Ndathikĩrĩria wa Kamano. Yes. Na nĩ ndaigua wa Kamano nĩ gũtetera atumia. No nĩ agĩkaga nĩ gũtetera atumia. Yes. No thuthuria ũcio ũrĩa wĩkĩtwo rĩ. Nĩ ndũhete 100%. Atia. Wa mama kĩrĩa mekaga rĩ. Nĩ moĩ kũgucĩrĩria arũme mũno. Ũngĩrora institution ĩrĩa yaigua mũndũ ũcio mahonge akiuga rĩ. Wa mama kũcio nĩ magĩrĩ na reke njuge ũguo nĩ magĩrĩ na tamaa mũno ya mbeca. Na mumama okaga harĩ agakwĩra atamba ũgombere 2,000. Atia. Rĩu agakwĩra nĩ ngagũcokeria Wednesday. Wakinya Wednesday rĩ.
okaga agakunyita ciande atia agakwira reke ngwire mbeca no ngũgwethera wehorera ĩhĩ we anga nĩ ũrahenania kĩama seriously rĩu ndarĩkwĩra ũrĩa gũthiaga rĩu akũnyitĩra ciande rĩ nĩ wathira rĩu nĩ ũkũgucia ĩrio yes no ũmenye rĩu icio nĩ cia paki ciora ũguo thendi nĩ cianyua maĩ icio nĩ cianyua maĩ yes kĩrĩa mekaga rĩ maingĩhirie ngurubu nyingĩ mũno one rĩu maingĩhia ngurubu nyingĩ mũno rĩ rĩu mbeca itiganaga rĩu menye no nginya mahote kuma nja nĩgetha mahote gũcokanĩria mbeca icio akarĩa ciaku akarĩa cia ũrĩa ũngĩ no ũrĩa ũngĩ no ũrĩa ũngĩ ĩni ũkĩigua arĩ na ngurubu ta hakuhĩ 10 yes na ngurubu icio ciothe nĩahota gũcithurania nona nĩamenyaga rĩu gũthiĩ harĩ mũnene thiĩ harĩ Maina harĩ Njoroge rĩu eka ũguo akamenya tũbete tũu nĩkũhota gũcokanĩrĩria tũu ngatwara ngurubu-inĩ ĩyo tũu ngatwara ngurubu-inĩ ĩyo rĩu ũguo nĩguo mekaga na nĩkĩo ũrona thuthuria ũcio na wekwo rĩ yes 100% koguo wenda kuga angiuma ngurubu icio ciothe nĩ egũtiga ndeto ĩyo atĩ kuma aume ngurubu icio ciothe atigane nacio angiuma ndangiuma nja ũngĩtarora biũ arĩa mathiaga nja mũno rĩ yes majority maingĩ makoragwo nĩ ngurubu matũmaga mathiĩ tondũ mathiĩ ngurubu ũmenye nĩ matocagwo ũngĩaga gũtwara mbeca rĩu nona no nginya arĩũka amenye rĩu tondũ we ndũngĩaga kanyamũ rĩ agũkũhenereria na njĩra ciothe atia no ũkĩmenye na men tũkĩ nĩ so weak the weak gender no nginya akũrũnde yes kai rĩu ũguo nĩguo mekaga rĩu nĩ ngũkĩigua mũrata wakwa gwĩtwo Njoroge Kĩhuyo ũrĩa gũkiuga yes na ngĩkĩigua Macharia Mũkũrũ nĩ mũrata wakwa onĩnjũ no magũka thank you so much ndakena mũno na Nyahururu tũrĩega asante sana thank you ũmũthĩ ndeto iria ngũigua gũkũ nĩ ati what ati nĩ ngurubu itũmaga ngurubu tondũ ena maruta maingĩ rĩu akamenya tondũ nĩ egũbatara gũkorwo agĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kũruta mbeca cia ngurubu ici akamenya rĩu niĩ naniĩ gwetha kamũndũ gwetha gacomo nĩko karĩrĩhaga ngurubu ici Jomo tiga kwĩgwatia kana kũmera Jomo ĩgĩthoma Jomo hatirĩ gĩtũmi gĩtũmaga mũndũ aume nja wa kĩhiko mũndũrũme kana mũtumia nĩ waganu koguo atĩ hatirĩ gĩtũmi no waganu andũ aingĩ nĩ aganu atĩ no ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ume nja wa kĩhiko ndoyo nake Jomo angĩ nĩ gwĩkora atĩa unajipata aje tiga ikoyanania rĩu gwĩkora atĩa njiguaga atĩ ndeto ĩno nĩ kaũndũ mũndũ abangaga shuka Mungu Baba tukuone ngĩcokereria njoke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũtheci andĩte wega nĩ thaa mũgwanja mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Reke ngoyo ituwe ngoyo ya nyimbo
cia tene wambere nduri wacho nora mbere Konyota toirio ni kawa iwai ira ronko ine kasi atene singana melena nyitanira nani gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o muthenya wa kiumia thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatata ũkĩ nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Jomo wa Nyathira na Bosco ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkania cioka itingĩwĩnainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkenetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Sogerani rwa kerimu Sugosha kanwa gakumulyo wakwa Ukiaria ona kana ugedha Wenda shimenya gerere mono Nukaetirano Sugosha kanwa gakumulyo wakwa Ukiaria ona kana ugedha Wenda shimenya gerere mono Nukaetirano Maheni ne morumorio menyagerera Nukaetirano Beto itare huigirire kinageteyo Nukaetirano Mando mashoni marakaragia ngai Nukaetirano Sugosha kanwa gakumulyo wakwa
kana ũgĩthondogera wenda cimenyagerere mũno ndũkahĩtithio andũ kiugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthondogera wenda cimenyagerere mũno ndũkahĩtithio andũ Aragia mĩario ĩngĩcokanĩrĩria andũ ndũkahĩtithia andũ hoya Ngai akũhe ũgĩ wa gũthomithia ndũkahĩtithia andũ kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ wĩtigĩre Ngai ndũkahĩtithia andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthondogera wenda cimenyagerere mũno ndũkahĩtithio andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthondogera wenda cimenyagerere mũno ndũkahĩtithio andũ ndikagereria na kinyota na twacira ndũkahĩtithio andũ mũgene mwĩre matha ũgĩ nĩũkũwona ndũkahĩtithio andũ ndũgethe ngumo na mĩario ya kũnyarara ndũkahĩtithio andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthondogera wenda cimenyagerere mũno ndũkahĩtithio andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthondogera wenda cimenyagerere mũno ndũkahĩtithio andũ magenju kũhũthagĩra kĩhoto ndũkahĩtithio andũ mamenye na makanua nĩkendagia ngingo ndũkahĩtithio andũ wĩheithie gĩtĩo nĩũndũ wa ciugo ciaku ndũkahĩtithio andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthondogera wenda cimenyagerere mũno ndũkahĩtithio andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthondogera wenda cimenyagerere mũno ndũkahĩtithio andũ. Asante wega good wana afandikeiro ciugo cia kanua gaku ucimenyagirire wega itikahĩtithia andu menyagirira aigua Njohi wa Ithaberi hiyo maneno ni yako chukua kuna mambo ambayo unanifanyisha hapo nasikia kama nikusikilie Bosco Mwanya jina na Bosco aya basa ndikana ndakigirira direct ito tuko hao mothe ati research ira yikitwo ironania ati atumia kana gikiro kinene kia dola maumaga nja kihiko ni atumia
nĩ tabarĩra yuma thĩinĩ wa Inoro kana mohoro-inĩ ma Inoro TV. Na ndamenya tiri ndeto ĩno ngũnda gũka haha tũmĩkire mũkonde ũnjĩre ndenda kũigua ũma atĩ nĩma nĩguo gũthiaga. Jomo gwitũ kũja jeci ya nduthi nĩyo ĩmatwaraga tũrungu pĩ tũu ũrauga. Oyaya si mũjamaa athiaga koya karungu pĩ na akarĩha mũjamaa soka ũkahũrĩra mũndũ wa nduthi thiĩ ũndehere paso thiĩ ũndehere ng'ania. Ukona mutumia nduthi igũrũ mama athiĩte na tĩto gũkũ Nairobi tu nginya icagi-inĩ nĩ kũndetwo ĩno kwanja hapana shuka Mungu baba nimechoka sioni reke tuigue. Hello Inoro. Mama Esi ndĩragũbatara kũndũ gũkũ ũkana gũkũ nĩũndeithagia mũno na mũndũ tu arũmanye woni waku nĩ kwenda kũigua. Hello Inoro. Shuka Mungu baba. Hello Inoro. Jambo. Yeah. Hello. Hello Inoro. Mwanya thira. Ucio ni. Ngwenda gukwira atiriri. Nyabathi njugaga mehia ni mehia. Yes. Undu riri. Hindi ria tariu kuri mundu nguruthireirie handu nguguraga tucabaci. Ndona mundu ungi nake tondu arakiendia tuindo tutu twa kuria tucebecebe ahethirio ni muhikie ona muhiki amurora ringi amuhindiria nake na magicenjania kanamba ndarikia kugura kiria nguguraga ri ndaikuruka tongere na nduthi. Yes. Haria kianda ndakora ningi riu manyitanite na mundu rume ungi atiriri uyu umwe uria riu matiga macenjania na bahari na mauma maitho-ini makwa ndu ndimeroreire ri. Yes. Ni mundu wa kindu wa miaka iyo thate ndokonge makandeyuria ati ti mundu uyu ito uria anyona ndona athituka no niĩ tondie no ho nao rĩ ndona ũrĩa manyitanĩte na ũyũ rĩ auga kaĩ manyie haha Ngai. Yes. Rĩu nĩho rĩu nĩkĩo ndĩrauga waganu rĩ nĩ harĩ mũrata ũmwe wakwa wanjĩraga atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ athiaga thibitarĩ arĩ mũrwaru atĩ gĩko kĩu rĩ akĩnina thikũ ithatũ nĩ athiaga thibitarĩ na agathimwo na agathondekwo. Yes. Ĩndĩ akakĩrwo ndeto cia bacteria na nĩona nĩ thĩna ũrĩkũ no rĩa mũico nĩ erirwo tũtigũgũthondeka nginya ũke na ũrĩa mũkoragwo nake yũkeni na rĩrĩa okire nake tondũ onake augire nĩ aigua kaũndũ ta kau rĩ. Yes. Ndagĩtarĩ harĩ ndagĩtarĩ mũthuri na ndagĩtarĩ mũtumia rĩ augire tauga tũkũmwĩra ũma ĩno nĩ gonorrhea yũkeni na rĩu tondũ rĩu nĩ augire ũguo rĩ atĩ ndagĩtarĩ mamerire atĩ harĩa gonorrhea yokĩra rĩ noho ĩndĩ ĩngĩũkĩra nĩguo na rĩu tondũ mũthuri kũringana na ũrĩa twĩraga atĩ nĩ akoretwo ena wĩhokeku na nĩoĩ wega ndwe ndaumaga na nja rĩ na rĩu mũtumia nĩ akinya handũ rĩu nĩ makinyire handũ nginya makĩhĩtania na nginya rĩu ũguo ti gũkiuga waganu warĩ harĩ mũtumia. Yes. Na mũtumia nĩ akinya na rĩu tondũ nĩ waganu kĩũndũ kĩu tondũ nĩ gĩekĩka ũguo rĩ ĩtikuga maũndũ macio mwekekaga o hitho-inĩ. Oneho. Rĩu waganu mũndũ nĩ amenyerere tondũ agĩthiĩ na nja agĩka maũndũ marĩa areka amenyage weka wega nĩwe weĩka na weka ũru nĩwe weĩka ũyũrie ciana ciaku ũgacitiga na ũ hĩndĩ ĩrĩa ũkambĩrĩria kwanĩkwo ũkĩanũragwo nĩ kaba wĩmenye tondũ wa mbere tamaa nĩyo ĩrĩaga mũndũ ndakwĩra
kwĩragwo tamaa iriu wabici hĩndĩ ĩno wambĩrĩria gũkorwo tondũ gate ngwĩre rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka gĩko kĩu nĩ gũkorwo kũhiana tarĩ irima rĩtaraihũra nĩ mũndũ ũtangĩiganĩra ona angĩkenia atĩa gũtirĩ hĩndĩ angĩiganĩra. Thank you. Ũguo mũndũ nĩ amenye we mwene na amenyerere mũtũrĩre wake na ũcio ũngĩ. Thayũ ũcio nĩ Kondegwa aka waru nginya YouTube-inĩ no Mike Kondegwa. Asante wega. Halo Inoro. Halo. Jambo. Nandi uli. Halo Inoro. Jambo. Hello. Yes. Wewe mwega? Dina thayo mwingi muno. Na ni ndi mwega. Hello. Indra kuigwa baba itu. Niĩ njikarĩte. Hello? Thiĩ na mbere dadi. Nĩwe thikĩrĩirie. Okay, niĩ njikarĩte mĩaka 8. Mũtigie nĩ mũtumia. Na maũndũ maya mothe rĩu mũraria hau radio-inĩ. Yes. Niĩ nĩ ndĩmĩonete. Tondũ nĩwamenya atumia aya. Yes. Me mwena. Atumia aya me mwena othe nĩ maitho makũraga marorete mũndũ. Na atumia aya rĩ. Yes. Nĩ maramenya mũndũ ũyũ nĩ atigirwo. Na niĩ maũndũ marĩa nyonete atumia-inĩ nĩ maingĩ mũno. Ta marĩkũ ta hutia ta merĩ. Nĩ nguhutia rĩmwe. Yes. Mũndũ nĩ arokaga kwĩra atĩrĩrĩ. We nĩ watigirwo. Yes. Ũrĩaga kũ? Wamenya? Yes. Kũrĩa kũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ndeto ĩno. Nĩ mũkimo ũrakwĩra. Tigũtigaye ti kũrĩa indo iria. Nĩ mũkimo ũragwĩtĩra. Agwĩtĩra mũkimo. Imagine. Imagine. Na nĩ mũhiku hĩndĩ ĩyo. Mũndũ ũyũ he tũtatĩ mathiaga. Rĩu tũtatĩ tũtũ mũndũ arokaga kwĩra we ta njethera 200. Na nĩ mũtumia we? Aya, nĩ we nĩ hĩndĩ ĩyo? Ĩni. Niĩ kama kaona niĩ ndathamire ndauma Mũrang'a. Ndathiĩ Gathiia-inĩ. Macako. Tondũ rĩu kũu ndathire na ndagũra mũgũnda tondũ ndarutaga wĩra Mũrang'a. Yes. Ngiuma Mũrang'a ngĩũka Nairobi. Ngiuma Nairobi ngĩtũmwo Macako. Ndauma Macako ngĩona kaũndũ Gathiia nĩ mũgũnda nĩ mwega. Koguo wenda kũnjĩra ndeto ĩno ya kuma nja wa kĩhiko nĩho na nĩ uma atumia. Nĩ nyingĩ mũno makĩria. Na nĩ atumia ũguo tũrauga kana nĩ arume kana nĩ othe kana nĩ na kũu Ngai. Ndakwĩra ona arume tiga. No atumia. Ona kuma Mũrang'a. Kũrĩa ndatũraga. Yes. Nginya ngĩũka rĩu Gathiia-nĩ. Rĩu ona Gathiia-nĩ nĩ kuo makĩria tiga mũrauga kũu rĩu Mũrang'a. Gathiia-nĩ nĩ kuo makĩria. Ĩni. Okay. Gathiia-nĩ nĩ makĩria. Ĩni. Thank you so much. Koguo rĩu ndeto ĩno ya kuma kĩhiko atumia nĩo maumaga aingĩ mũno. Okay. Na ũkĩmaka rĩu ndakwĩra ndĩna mĩaka 8 na mũtumia wakwa nĩ aumire. We waumire mwatiganire ũndũ wa maũndũ mau? Ĩni. Ndahikĩtie mũikamba. Agĩka oro ũguo? Niĩ ngĩikara ũguo ngĩamba gũkira. Ũyũkani. Ĩni. Thank you. Koguo rĩ. Niĩ nĩ topic nene nĩ atumia nĩo maumaga mũno kĩhiko-inĩ. Tareke ngũrie. Makĩria ma arũme. Tareke ngũrie baba itu. Wamenyire naki nigetha mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria onake angĩona red flag ta icio amenye mũtumia wake nĩ arauma nja wa kĩhiko. We wamenyire naki? Niĩ ndamenyire na rĩrĩ.
ndokire ngiona thimũ irahũrwo nĩ mũndũ yes na thimũ ndĩrenda kuoywo na thimũ ĩyo rĩ ngĩkira ndirona ngĩamba gũkira okay ndirona na thutha ũcio tondũ mathaa nĩ ndarorire ngĩũka ngĩrora ngĩona thimũ thaa icio namba ĩyo nĩ yabutwo haya ndĩrĩho na ngĩmwĩra ndĩrenda tũthiĩ gwa Safaricom na tũgĩthiĩ na namba ĩyo ĩgĩũka kuma yes ngĩmwĩra rĩu ndĩrenda namba ĩyo nĩwanyita nĩguo rĩu hau nĩho ndamenyire mũtumia wakwa nĩ athiaga nja wa kĩhiko oh lord ona ndiamwĩrire athiĩ no kumagara umagarire koguo nĩwe wamenyire akiuga ekeherie ĩni tondũ amenyire rĩu nĩ amenyeka akiumagara na agĩthiĩ thank you nĩ ũrĩona waigego rĩaku baba itu ihinda no rĩrĩoka nĩ ũrĩona ũngĩ waigego rĩaku ndakwĩra niĩ ona ciana ciothe ndũraga nacio cigana ndũraga nacio ciothe nĩ cigana no ona rĩu ndĩna mĩaka ta 3 4 itamũhũrĩra thimũ ndĩmwarĩrie nĩ kũrakara nĩ kũrakara nĩ kũigua wa nĩ twaigua from the horse's mouth mundu anahĩtũkĩra shuka Mungu Baba shuka tukuone Oh Baba shuka tukuone Mungu wetu Oh Jehova shuka Mungu wetu wow okay hello Inoro hi jambo jira dadi kĩrũnya gari aha wamona wakora wamona manake bro hĩtũka nayo ndacirari nĩ athuri acio andũ ciothe maria rĩ yes hello ndakwĩgua wamona nĩ ciama tondũ rĩrĩ yes nĩwathiĩ wagũra mũtumia na mũtumia ndena kĩndũ nĩ mathĩna ĩtatĩte ithatũ kana itatĩte inya itatĩ mwanake ũrathiĩ akaramĩra garia kanya njohi yes hagũkuo nĩ kithikiri aratwarĩrwo mũtumia mũciĩ agathiĩ akarĩhĩrwo mũciĩ yes mũgathiĩ athiĩ kĩrwarũa na ndararehe mbeca mũciĩ nĩguo no nginya rorero nyũngũ yaku nĩ mathĩna bratha rĩu nguga atĩrĩrĩ yes uga nĩ hĩndĩ rĩu mekũhĩkana kamarĩtinda mũciĩ tondũ maigua rĩu marora indo nyũngũ ciao rĩ umarĩtinda mũciĩ tĩkwenda kwao kwaga wagi wakamano nguta kĩmarĩrĩria yes no kĩmaragĩria gwakamano rĩ ndoĩ kana nĩ magatema no nĩ ũhoro wa ma niĩ njũĩ nĩ ũhoro wa ma ũguo nĩkĩ wanona niĩ ndanona andũ maingĩ na tarĩ mendaga atĩrĩrĩ yes andũ maingĩ mũno menda maciĩca makonaga wamona tondũ nĩ mburakie na mũndũ ũrĩa mũthuri wakwa nĩ mburakie kidogo nĩ mwene mũirũ hanini nganda mũndũ ta mũno ngamũkoba mbeca nĩguo kũngĩ tũkũhĩtana kana geke atĩ konekane okay nĩguo gekũhana wamona no nginya rĩu kana gũtukanĩka mũciĩ ũcio ciana nyingĩ cia marangaraga mĩciĩ mĩingĩ tondũ no ndũhota kũmenya andũ aingĩ nĩmakoragwo makĩmenya mũndũ ũcio nĩumaga nja no nĩ mathĩna tũwagaru ta wathari nĩ mathĩna ma arũme magathiĩ kũhikania rĩ yes magagũkorwo mena mahinya rĩtũngĩrĩ wakangara mũno nĩ inya thikĩrĩirie gũcinda komaga maiko njogu othe matikĩrĩ mũtambo ũcio arũme nĩ matirĩ kuma nja ona atumia matirĩ kuma nja makirĩrĩ mũndũ aikara mũthuri ona mũndũ wake kana mũthuri wake okay thank you moi kana mũthuri wake ũgaikara mũtumia wake thank you wamona asante wamona jamo tiga gũtinda ũkĩmaka ũguo nĩguo kũhana thikũ ici waganu nginya nĩ mũbatithie maretwo kugongeana atĩ nĩ waganu ũbatithĩtio ona gongeana tu gĩtau wao magogo kuma mwena wa Kariamu nĩ Gacara na Karaita ndikwamba kũgeithania ndĩrenda gũkorwo ngĩthoma
kirugo gitwo riri kirugo gitwo mundu othe ukiri dereti-ini acio wangeithi acio nato pana mimi nasikia nataka dereti direnda dereti. Halo Inoro yo mwanya thira uyu ni ni sare kuma Ngorongo yo mwanya thira no menya andu aria maraga no guo ri yes mwena wa thurire eria matanyuaga njohi athuri acio ne ahonoku to kwa wegega na ndakura horo wa ma tacokera kiugo kiu auga ndakura athuri aria marathie ndeto icio ne matari ahonoku na muno wa hujia niratukania ndeto no horo aya matari ahonoku ndakuhe horo ingi ukangwire uyu no uyu mathia haria na ndirakura kaundu ngereire kana honoka na niyanyuaga njohi yes no riu wona mundu uyu ni aragucuthia ukumunera ritho ai mugeithanirie arigo ngi wa ndamba teirie ciana kigwa haha ngurite tugitungana kigera ndenda kigwa ngimura nende kurehere riu turatungania njoria niki wahenirie ngimura ndeire haria ata ndoire haria ndeire giakwa ona kugu akigweta ni kigwa ni kigwa kwa ndamurumireire ri yes nigionire kiria endaga hari nie no riu ndakuhe horo wa nona atimia acio yes athuri ao aria manyua njohi na waya matari ahonoku makoragwo macuthiriirie kamucii karia athie na kawara ukona ni amunyitukia na tondu thina waya ni ngurubu njomo mucii niwe uraheirio mutimia uyu tondu muthuri ni eremirwo riu ukona riu uyu no aimire nja nigetha one muti no riu menyite augie hona he ungi wanjirite na gutire na mutu wa ciana ngimurengere 200 ngimurana icio ndugacokie ngimurire ciana mutu riu tutinda twatungana ona hena andu aingi angeithagia tatuaine miaka mingi muno njomo itu koguo acio mathuthurĩtio na korwo nĩ marokire gwaca haha Ngorongo Centre hai ona nĩ kũmakongera makata metha njomo tondũ ndeto ĩyo ikuo kwa wĩingĩ tondu uguo ni uhoro wa ma ndirakuhe uhoro wa ma na kiria githukitie mucii ni kwaga irio cia muthenya tondu mutumia uyu ni arathie kanitha ni urimita ugu ni urimita mwana ingatwo ni urimenya kana mwana ni arathoma kana ndegũthoma maundu mothe twatigeire atumia yukeni ndirahotana na mucii wakwa ati riria njikite maundu manene muno kuinuka itari mureu na ni hindi ria ndagambia cia njohi thina ukite uguo njomo na gutikwagira ona no tuhoire muno na no hanini kurathi guthukite makiri mundu ni arenda kuhikania atanyire njeririe kunyua ukona ni ahikania riu agacoka akaingira kirathi-ini kia njohi riu mutumia atigirwo maundu mothe ona guku gwitu makonyera uguo muno guku atemeka gwatira kuhurwo bara mwiri ukona muthuri agitwo mara thuka uguo ndari kindunda wacoka ukona mutumia aruga irio tene akaria na ciana oka akoria urehire ki mundu ucio arathie na kuhigiririka amuhuha uguo ngone kibaro wa mwitira cohi witu na ehota kuruta wira matinda haha mungetho koguo uguo ni kuhurwo wa ma na ni guguthuka makiria cohi no tuhoire tondu no iwe mutumia uyu ma ona tiendi wake araingira hau araingira hau tondu gutirarirwo gwake aya ndatungana na mundu mwega kumuteithia na ndamurihie tondu nani riu ndirakenera riria ndirenda ati kumuona ahekirie nakio na ndi muhekirie ndi nakio ona imuci cohi witu ni ona mukigo ndwagithirire tondu guku gwitu maigaga uria utari murwaru ni mucerere ati ni muhitũke nĩ ihinda takiria wega na uheo horo ni athuri kana atumia acio tondu atumia matingĩaria athuri tondu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mena kaũndũ kau gaũthi aracũthĩrĩria ũrĩa na ndakwĩra arĩa matanyuaga nĩ wehire na arĩa honoku tondu rĩu aracũthĩrĩria ũrĩa nĩ kwang'ania na gathuri karĩa ti korũri ona ngũgĩthiĩ ngakagũrĩra mbakũri igĩrĩ amũira kanine oke gĩcoka gũthiĩ kwa mũtumia nĩ mwega muno mutumia wakwa ndĩramukenyera ndangĩmenya kana he kĩndũ ndĩte ndĩhurĩte methiũrũ nĩ kwĩrutanĩria
rĩu ũkona ũcio mũthuri wakwa nĩ mwega ona ingĩona kũrĩa atĩ nĩ mwega ndakũra cohi gũkũ gwitũ arĩa matarĩ ahonoku ũrakora mũndũ ena atumia erĩ aigĩte kando na mũciĩ wa gatatũ akeka wĩra rĩu gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa inyuĩ mũranyua nake ndaranyua no nĩwona mwena ũrĩa nĩ aratharia ndakwĩra ni tatikanjira kwa kihuyo kia kwiremera kwa rungugi na mugathuri gegwĩtwo ithe wake bidio harĩa akorĩire thengi cohi shuka Mungu baba niĩ gũkũ ndeto iria ngũigua Jamo nĩ wakamano wa kĩrerero rĩngĩ ta moria atĩrĩrĩ arũme aya ito maugaga atĩ gũtirĩ njamba ya mwĩro ũmwe wakamano witũ mũgwanja na nuthu mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wote thimotana ĩtamekwaga suku Mengeri na maikeoa gikeno gĩaku gĩatuĩka maithori nama mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe yote gũteria mwanake uri mwenda njeru ni wacemania na aria matendaga itherũ wi mũkonyoyo kũigana ni wa rũcua mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe gĩtembe kwaga cuku mwanake wemenyeririe kurumarumaga iretuo na ndũrĩ thoni ndũrĩ mburĩki na ciugo cia ũrathoni mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe oragirwo amenyeka nĩombĩte mũka wene rwakĩmburuti thiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe nĩ atĩ aterio gũteria mwanake no honokire wĩre mwonokia kũhithe ng'ondu-inĩ ciake na wetwe njũi ndĩani akumbũranie mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe njama unyuĩte njohi ũkaguana ta wagũrũka wahũrirwo nĩ mũirĩtu ũmwe mũkaratĩka mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe
kurwo magego ndutige gutatia yeni Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. John Wanya Hirana Bosco Athuri mundu akiobana ni uge muno iguo nyingi ciondekete na no ubani mori uyu riria tukwaria tharera ngoro no nyende gutura thi no indi na magego no nyende gutura thi no indi na magego ndĩreona irero kũngũ tũthiĩte rũirũ kĩambũthĩ witũ akuĩte tũkone mũka Tana no matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo Gĩthiĩ college akĩiywo cukuru bici harĩa tirumu ngĩmũkora ngĩgirĩka ngĩkĩmũmenya Raia akiuga nĩ ndamũmbaĩ reke tũrĩmwo Raia akiuga nĩ ndamũmbaĩ reke tũrĩmwo gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia Muthuri akirwa gwake kwina githaria okire arorete taigi reke tũrĩmwo okire arorete taigi reke tũrĩmwo Ndeya mokawe nari no kuvitino Keratie gũkua baibo mariganĩro Makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo Makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo Ũkĩgethwo nĩ mũhiki ndũkahanyũke Niĩ ndaneterwo magambo ĩkoithio ndoi Njĩtĩirwo gũtĩ nĩ njoki rwa icerota Kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo Kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo Gũtirĩ ngũiyere ũrome ĩyete nyama Gũtirĩ ngũkwe kũgaga ĩthiĩte ũgeni Rĩrĩa kũhũrĩra thimũ tharera ngoro Tiũrĩtie irema mwĩrĩ nĩ kũgũtha gũthwo Tiũrĩtie irema mwĩrĩ nĩ kũgũtha gũthwo Ndĩrakinyĩrĩirwo kuona nguage kahiũ Nĩguo maruta mũrera ĩkagĩa na rũme Ndingĩtũria heho mwĩrĩ na ndingĩiyaga Ona itahonetie ndũndio ndĩ mũndũrũme Ona itahonetie ndũndio ndĩ mũndũrũme
ikoe nyamikwa ona ithaga riene riega tukerirerie thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra icio nĩ igenya cia waing'a njigagĩrĩrwo tigĩtiga kĩondo nyũmba ĩkoe nyamĩkwa ona ithaga riene rĩega tũkerirĩrie thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra Igwa sikiza gitaa. Good one karaoke wakiarutarareke turi mu rwega muno makeria roikenia meje ciothe ya Racuria Sunday edition. Thank you so much tujamone baru rwega muno rwaturana direct itu ya utuko wa umuthi ona ruru ahu kavere rutuga ati mutumia wene kana muhiki wene ti madathi no gutotia utagogwa utakufa vibaya wewe haya shinda tu hapo wewe. Good one rebaru ruru tukinyiria wega dakika 15 nitho cihande wega thaa 8 Baba uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM bas rĩu kwĩrĩria boi-inĩ tũigue woni waku. Ni hida ria woni waku na Jomo wa Nyathira. Aya basi tilo tagaja niä ndeteire ndĩraigua kũndũ gũkũ matu makwa nginya nĩ maihũrire. SMS ĩraingĩra kũndũ gũkũ bado nĩ mingi. Ati research ĩrĩa ĩkĩtwo nene mũno makĩria nĩ ati atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko aingĩ ao nĩo maumaga nja wa kĩhiko. Salale Jomo seriously tinie ona ndeto ciuma thĩinĩ wa kĩndũ gwĩtwo mohoro ma Inoro thaa 3 kũrĩa Inoro TV. Ndauga atiriri ndenda kũkaguigua jigue from the horse's mouth mũkĩnjĩre atiriri nĩguo hihi kana research ĩno ĩrekĩtwo kũndũ kũngĩ ti Kenya. Yai alo Inoro hayo well ũcio ndĩ mwega mũno andi na thayũ mũingĩ mũno makĩria. Nani tago MC Githimbo. MC Githimbo. Tutia uthikiriria. Peter nayo. Wa uthikiriria no. That's the question. Eli na Mabosco. Mabosco mami hai tu na moha. Ado radi kumbra bia. Yeah, tabo igire direct ne baba ita. Kwa kaza muno liwe. Yes. Mutumia mutu. Hayo aroka kuja kurario wa murata wakwa akauga tiri wenda atuge ni mathiaga na ata yake akwa wa no murata wakwa nuko ikaikarete ru jamu niguo jamu tia
ukiaria hau ndu akiona nyuma nĩ mũndũ kuĩte akuĩte ũguo niguo ndiamũrire rĩu agagĩũka anjĩtĩrie mũrata wakwa rĩ na rĩu ndĩrenda rĩu ũndũ ũyũ wĩke atĩa ũkĩũhingie yakĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrenda atĩa na akĩnjĩra ĩhĩ niĩ mũthuri wakwa ndamwĩrire hĩndĩ agatiga gũchiti gũkoma na arata ake Keni ikarĩte guo ndiamũrire atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa kĩramakithia nĩ nona arata akwa acio ndiamũrire nĩhĩtũkĩire ng'ania we ndauga shuka Mungu baba tukuone rĩu ikara ũguo ndĩramwĩra rĩu ũguo rĩikaire rĩu ndona arata akwa mahĩtũkĩire hoĩ nĩma no ngĩende onaniĩ kana nĩ kwenda kũrumio kamũkimo anawe no kwenda kurumia mukimo ona ndio nĩ gũkũrũma mũkimo rĩ ndona athaka kwaria mahĩtũkĩte hoĩ no nĩ mũrata witũ yes rĩu ndĩrona aca rĩu ndangĩiguĩtua rĩrĩ mũndũ ũrĩa mwendi mwega mũtarani amwĩra rĩu haha rĩ nĩtũgũkĩaria na mũrata witũ wane kũhana rĩ rĩu kĩrĩa anjĩrire rĩ hĩndĩ agatiga gũchiti nĩguo nake ageka atĩa nĩguo nake agatiga gũchiti na arenda arata ake arenda arata ake shuka Mungu ndio aika akiba mimi nacheza na marafiki wake yamenya gũkũ nĩtũgũthakangwo rĩu gũkũ nĩtũkũrĩangwo ikathi amwĩra rĩu haha nĩtũkũmenya ũrĩa gũgĩka atĩ nĩtũkwaria na mũrata wakwa ndĩmwĩre ũrĩa ekĩte atĩa atige gũthũkia mũciĩ matondũ rĩu mũgũthira inyuothe rĩu ndĩrona haha ndĩrute ho tene wĩrute dadi akorwo mũndũ nĩeoya arata yeruta ho uwe igũkũra haga shuka Mungu baba tukuone Baba shuka wow Jehova Rafa shuka ginya busko yogora busko yenyewe yora Baba shuka Eketu watu wezi Jehova Jomo seriously Mungu wetu yes Situ wacha peke tu watu wetu Mungu kama hutashuka sisi tutakuja tutapanda sisi wow halo Inoro jambo Karafu acha Mungu ashuke basi Karafu promise acha ashuke sasa uko sawa hapana siko sawa sasa ndio nakwambia leo kama nakwambia uongo tu Mungu anajua na hiyo ndio wanawake wale kwa mboma sao yes ile tu wanawake wanakula keki ndio bandala tu utengeneze mtu bandala kula ile keki ndio unakuja tu na haraka unamrukia kama kuku yoke ni leo nige alafu ndio mkiona tu mtu akitoka nje ya mlango bando maliza ile haya yake ako naye akona mioto kama unataka bibi yako amalize ile mioto kabisa yani mtayarishe kabisa mpaka uone ile mnyeti inatoka nyefu Domo hello Karafu kizaje mambo kuna mchezo sasa ukiona mrembo ametoka nje na ameanza bwana yake bwana akuli keki mzuri yule anakula keki mzuri yake hawezi toka nje lakini ukiona anatoka nje bwana yake akula keki mzuri mpaka ile misigo mbili nasikiliwa masini usikia kama linagua kama kitu ile na kupata ile imezaliwa na kuku bando kubwa ndio sasa ile paka umkiacha hiyo ni mbeu moja weke kwa mdomo anyonye kama ndelemende sasa fanya hivi
Mwase mwamushe. Unai mazaria mgorini alafu. Mke mwangi, mke watono, akamano alinipika hapo, kuna hii ema, na hii mama, anaitwa Mama Esi, alienda wapi? Mama Esi najua hako peko. Ya, lazosu walumuru, na mama yangu, susa ningo mungo maendeleo barakanizi, kuna hii keremi anakaa kwa obisi ya Mama Saroni, MP yangu tinjai biyama mudu, na msuwa ngeri ngana ngoreka zangona na baba yangu mememe, wafanya hivi? Na mama yangu ngerisa mpende akiwa meve, sisayansa nikadura, ukiniwekei ngoma ya karika rutala, inasema kelera ndara laikanywa rapi nyomo mzezi wa ngoma na ukipata hii mrembo mnakujanga na anaitwa aje Joy wa Mashari Joy wa Mazare. Kuna siku ingine Joy aliuliza mbona njomo alifundisha Joy wa Mazare ya tabia mbaya, wambia si tabia mbaya, sasa hakuna mtoto wote watoto amelala na mtu kama amekula keki yake akule mzuri na bandala ukule keki tayariza mtu wako. Ukiona tu anatoka kuinuka na inuki ajua anaongea mazaidi ingine kama ambulance ama simamoto, kuna ile kengele umekusha. Hati. Niwejua ngoma na gata kuweka nitaweka peke yangu. Karavu, guy. Ate what? Hey, Jomo kwani leo ni lini? Shuka Mungu wetu tukuone jamaneni. Shuka, ni muraigua maudu. Hey. Wasarare. Shuka tumuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa shuka. Shuka tumuone Mungu. Halo Inoro. Jambo. Yes. Cool. Inoro karao. Niko yana ida kwa mume. Ogerera thauti yaku ndirakuigua wega. Yana ida kwa mume. Aikitekia bu. Yes, aikitekia bu. Ndio tu. Na ndirakuigua wega tamaka. Aikitekia bu. Tu. Kikina yote tuwiki. Wa? Tuwiki. Kirigiti. Tuwiki. Tuwe wiki. Mbili wa kwa keba mutumia we. Akiba mutumia wene, Itoka jene yidaitu. Nhagiwa kafa agabita mundu wa kilafu. Todote kiwa kuhuraga. Halo? Indra kuigua thina mbere mamitu. Nina egicogereria tutiga. Pole sana. Hauri. Yes. Ihikarege. Halo? Indra kuigua thina mbere niwe thikiririe. Ihika tuwe 11. Tuikana mzuri sio. Nisoka gihikali orkao. Tukikarana ke alikuwa 2018. Pole. 2018 kuletwa DIC. Negereire maundu-ini. Ngorio ni andu aingĩ mũno. Niruta timu cia huicia cia nginya gĩtikaraga. Tona mũndũ anyona onaga ũcio tarĩ guo ng'aragia tiga. Arenda wĩkenie we mwene. Mũndũ agĩũka kũrĩ nitĩ muonagia ona ngĩigua thikinyega nĩ maũndũ marĩa ũranjĩra. Yes. So rĩu nĩ atumia ona athuri kwanja ngĩnyaraga kiugo mũthuri wenu. Yes. Nĩra ndingĩmũhe ihinda kana matũ makwa nĩ ngũmũthikĩrĩria no nĩ ndĩmuonagia maũndũ mau mena ũranjĩra tondũ wanakagerera. Ndanakagerera. Rĩu nĩ mũthuri wene o kuga tu tondũ ndingĩagereire marĩa nda Yes. wa Kiambu korwo ndombĩte mũtumia wenu. Rĩu ndingiuga nĩ atumia
othe niguo mahana. Mutumia na muthuri othe tiega. Thank you. Wow. Thank you so much. Hi. Wasala. Vas. You can. Hey. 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 FM shesheni yaku we. Kiabu kabete wa Karoli. Muranga digisia maguru. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Abasa. Gicokereria nyambe thome ndubiriri haha ya mundu gitu Arwanye. No bere dayari kejikirio nani? Alan Jackson. The older I get, the more I think. You only get a minute, better live while you're in it, 'cause it's gone in a blink. And the older I get, the truer it is. It's the people you love, not the money and stuff that makes you rich. And if they found a fountain of youth, I wouldn't drink a drop, and that's the truth. Funny how it feels, I'm just getting to my best years yet. The older I get, the fewer friends I have. But you don't need a lot when the ones that you got have always got your back. And the older I get, the better I am. And knowing when to give and when to just not give a damn. Boro horere oguo Alan Jackson tabeturugi ithari tuturu thaici andite wega ni tha inyanya aya mathaa mathire ni tha inyanya ni cia kiroko tutukiu ni cia kiroko athimoni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. I get, the more I think. You only get a minute, better live while you're in it, 'cause it's gone in a blink. And the older I get, the truer it is. It's the people you love, not the money and stuff that makes you rich. And if they found a fountain of youth, I wouldn't drink a drop, and that's the truth. Funny how it feels, I'm just getting to my best years yet. The older I get, the fewer friends I have. But you don't need a lot when the ones that you got have always got your back.
And the older I get, the better I am. And knowing when to give and when to just not give a damn. And if they found a fountain of youth, I wouldn't drink a drop, and that's the truth. Funny how it feels, I'm just getting to my best years yet. The older I get. I've laughed and cried, souvenirs and little signs of the life I've lived. The older I get, the longer I pray. I don't know why, I guess that I've got more to say. And the older I get, more thankful I feel for the life I've had and all the life I'm living still. Rĩa woni waku na Jomo wa Nyabira. Jomo wa Nyabira na Bosco. You know I love you and I always will. I know you're married but I love you still. Heart spoke to me, and it said to love you through eternity. Not knowing that you were another's bride, I vowed I'd always be close by your side. You know I love you and I always will. I know you're married but I love you still. You broke a heart, dear, that would die for you. I'd give this world, dear, to belong to you. The game is over now and we've both lost. Our broken hearts will have to pay the cost. You know I love you and I always will. I know you're married but I love you still. Aya basi, thank you so much. Aya, Dalivatron, tenejweni ohikanetie no manyano gwedete. We mohiku ya wina mudu, but I still love you. Wow.
ni ndo tu direct tukinayo tuko wa umuthi aria makirike hiko-ini atumia muno makiria wanagongwa. Sisi wanaume tunagongewa vilivyo. Basi jiko kwetu ni kuthoma ya Arwanye na Arwanye ngumuigua aria ndamuigua jigua katuo rwimbo rwa country. Anapenda country tena sana. Arwanye nakajira atiri, "Hey Jomo Wanyathira, I don't support the findings of the research, okay? Most of women who find themselves in a toxic marriage are hardworking in order to hide their shame." Ati Jomo ni diwitikania na dereti kana ndagidu to research no rekirwo tondu atumia aige arame koraga kihiko-ini kina ngucanio kana ngurutano ri ni makoragwo makiruta wira na kio kinene muno makiria nigetha mahithe thoni cia ngurutano icio cimuthi thini wa kihiko kiao. No aria magikoga mitugo eno ri makoragwo hihi ni undu wa peer pressure kana magikoro hihi magiciarirwo kundu kwina mitugo royo ya kumaja wa kihiko. Na arume ri arume kana thuri yao o maria huruku kana akora mundu ucio ndaragika atia akora mutumia ni akihuruka muthuri ni ahuruka na mwiritu no munyinyi. No ningi Jomo maundu maya mothe makumaja kihiko ita mutumia maringanaga na we kiumbe we mitugo yaku ihana atia. Koguo tokorwo hihi aria mujaga mumagaja wa kihiko ri no waganu tu ndaina gitumi ni waganu tu. Thank you so much Arwanye ni ugenagia muno makiria. Thainyanya katugira gika ni kienda gukucagurite ni station yaku nawe Inoro FM mucie ni wotugi no tana awi together nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo Wanyathira. Basi no tukuthie na mbere ndaya tabe twikire ndaigua ndeto batu makwa nginya ni maihurire. No riri we muthuri kana mutumia we uretikira kuma nja wa kihiko kana we urauma tiga gwetha kindu gwitwo excuse Atigwetha excuse yake kira ati maume nja wake hiko ati ni muthuri wakwa akoragwo wira nja ni muthuri wako ucio ni waganu tia gwetha gitumi ati riwe muthuri wakwa ni anyua njohi muno nikio ni ndirathi kogongwa nja. Icio ni waganu. We nawe muthuri umaga nja wake hiko ati utumia wakwa ngakeke agahe maundu atahingagiria ono ucio no waganu. Kafoke hikie riu atumia ri tondu ni gwitikirikio uyu uge riu nie gukorwo ni ndacigana ndi wa ndebe igiri. Kujeni hapa nyinyi wote mnaenda nja wake hiko. Bosco kama tao Bosco Kamata nyito leo ratia kura wewe acha kupotea wewe kamata huyo mwanaume acha kupotea utashika na Bosco kueni wote kura kabisa kideria gwaku ria hiuhania na irio no hehania nacio na cia heha kana hiu mugitigane ugithie kundu kungi officially Maria Vio waganu itura nginya muthenya barigici nginya ohad nginya ngari ni nginya mugunda thara-ini semoniu inama kidogo sonoka nithoni iriko icio utinda mugituonagia guku semoniu ayo nataka kulia aya nginya mundurume orire nyamaza tumia we mundurume nyamaza kalele wewe wakwa na niende wako na gutire kendo kana mundu kingihota gututigithania on the beat.
kahora Ngai ombire igũrũ na thĩ agĩcoka akĩũmba andũ nowe baby akũmbire mũthenya waku special ndarora tũmaitho twaku ndaroraga smile gaku ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yakwe gatuma na mwaki wa nyũmba arutaga